We worship you alone. You are worthy to be praised. Father, we give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Father, we give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Hallelujah. You are worthy to be praised, Jehovah. We give you all the glory this morning, Jehovah. We give you all the glory, Jehovah. You are worthy of our praises, Jesus. Nitwagutia kiroko giki. Nitwakwambararia Jehova. Nitugagutire Ngai ungi uhana tawe. Nikio twiha kiroko giki kiumuthi Ngai witu. Gukwambararia na gugutithia Ngai. Tukiuga gutire ungi uhana tawe. Ngai kiroko giki kiumuthi being a Sunday, Jesus. Tuoka kuhoera umehia na mawagano maitu. Tuoka kuhoya Ngai gutherio na kwamuru niwe Ngai.
tukiambiriria service ya muthenya wa umuthi, tukiambiriria na njira ya guguthathaiya Jehova, twahoya gwitikirika hariwe, twahoya kutherio na kuamuru niwe, twahoya kuthutherwo niwe Jehova. Just allow us to be your vessel, Jesus. Allow us to be your vessel, Jesus. Etekira tugutuhuthira kiroko giki kiumuthi Ngai, o hamwe gitutheragia na gutwamura Ngai. Twahoya kuherwo mehia na mawaganu maitu Ngai, twahoya kurekerwo ni wega turomekareriri Ngai. Ni tukwihitie ona kurugamaga hati guthinga tuthingite, tutiri andu wega ona hanini Ngai, no twahoya gutherio niwe Ngai, twahoya kuamurwo niwe Ngai, twahoya kuiguirwo tha niwe Ngai. We ask for your favor upon us, Jehovah, this morning. We ask for your blessings this morning, Jehovah. Etekira gutwarana hamwe na ithuĩ Jehova, tugikumathia Ngai, tukimathia uthio waku kiroko giki kiumuthi, tukimathia uthio waku muthenya uyu wa umuthi. Twahoya tukuigwo niwe Jehova, igongona iria tugukorwo tugikurutira kiroko giki kiumuthi na njira ya guguthathaiya, twahoya ritikirike hariwe Ngai. You are worthy of our praises, Jesus. You are worthy of our praises, Jesus. Ni utwekeire maundu manene kiroko giki. We say thank you, Jehovah. We say thank you, Jesus. Twahoya presence yaku, twahoya presence yaku Jehovah. Twahoya gutwarana hamwe nawe Ngai, twahoya gutwarana hamwe nawe Ngai, twahoya uthiani hamwe na ithuĩ gaturomekareriri kuma ndagĩka-inĩ ici nginya rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo Ngai. Twahoya presence yaku, twahoya kũiganwo nĩ wega waku Jehova. Ĩtĩkĩra tũgaturomekareriri, ndagũthaitha Ngai, ĩtĩkĩra Ngai macini ici iria tũrathi kũhũthĩra kĩroko gĩkĩ, twacitherie na gũciamũra na thakame ya gatũrũme. May Jesus have your way, my God. Take control, Jesus. Take control of each and everything in this house, Jehovah. Take control of everything in your house, Jesus. Take control of these machines, Jesus. Take control of the network, Jesus. Take control, Jesus. We surrender. We surrender everything unto you this morning. We need you, Jesus. Take control. Twahoya kuiganwo nĩ wega waku. Take control, Jesus. Hallelujah. Thank you. God.
Bararia Baba, we were Vinya
Kibaranĩria na Ngai waku mwĩrĩ nĩ wa ma, mwĩrĩ marĩtwa marĩa mega nĩ make, mwĩrĩ nĩ wa ma, mawĩko make nĩ ahingagia, ũrĩa auga nĩ ekaga. Twagukumia Ngai wĩ wa ma Baba, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagukumia Ngai, twambararia moko maitũ tũgĩkwĩra wĩ wa ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwakwĩra wĩ wa ma, wĩ wa ma Ngai, wĩ wa ma Jehova, nĩguo Ngai, Ngai wa Ngai ciothe wewe wa ma, wĩ wa ma Ngai, Ngai wa Ngai ciothe wewe wa ma, wĩ wa ma Baba, twambararia moko maitũ tũkiuga wĩ wa ma Mwathani, tũkaiga wewe mũtheru Ngai, wĩ wa ma Ngai, wĩ mũtugi Ngai, wĩ mũthingu Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩtwakũnenehia mũno Mwathani, nĩtwagũtũgĩria mũno Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩ wagĩrĩire, wĩ Ngai wa Ngai ciothe, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Jehova, nĩtwakwambararia mũno Mwathani, nĩtwagũkumia mũno Mwathani, nĩtwakũnenehia mũno Mwathani, tũgĩkwĩra wewe mũtheru, wewe mũtugi, wewe mũthingu, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Jehova, tũnganĩte Ngai witũ kĩũngano-inĩ gĩkĩ, hema-inĩ ya gĩtũngano, tũgĩkwĩra wewe wa ma, tũgĩkwĩra wewe mũtheru, wewe mũtugi, wewe mũthingu, wewe wambararĩtio igũrũ mũno Jehova, wewe ikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, Ngai witũ no ũrambarario, no ũrainamĩrĩrwo Mwathani, ũkĩrwo wĩ wa ma, gatũrũme ka riri, gatũrũme ka ũthingu, nĩtweneana kũrĩ we Ngai, tũhoya kũrĩithio nĩwe Mwathani, tũhoya gũtungatwo nĩwe Mwathani, Ngai witũ tũtingĩhota ũtarĩ haha Mwathani, twetie riri waku Jehova, tũhoya gwĩtĩkĩrĩka Jehova, tũhoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tũhoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai witũ, ũrĩa tũreka gũkũ thĩ, ona igũrũ kũhĩtũkio Mwathani witũ, ũrĩa tũreka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, amũkĩra Jehova gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, tũgĩgũthathaiya Mwathani, reke tũgũthathaiye na mana roho, tũgĩkũgoca Mwathani, reke tũkũgoce we wiki, reke tũkwambararie we wiki Mwathani, nĩtũkwenda gũgũkenia we wiki Mwathani, tũkwenda tũgũgũkenia we wiki Mwathani, ũi Ngai witũ tũtigakorwo nĩ wĩra watũ tũraruta, Ngai witũ ndũgakorwo Ngai witũ ũraigua tarĩ marebe, amũkĩra we gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, twĩtĩkĩre Mwathani witũ, mehia mothe tũrecungĩrwo, twagũthaitha tũrekere Mwathani, Ngai witũ tũrekere, theria gĩikaro gĩkĩ gĩaku Mwathani, twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩwe wamũrĩirwo Jehova, nĩ gĩaku Mwathani witũ, kĩgongona nĩ gĩaku Mwathani witũ, wĩyarĩrĩria we kĩgongona-inĩ, onania we kĩgongona-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thamaka rĩwe Ngai, ũthamaki waku nĩ oke, ũthamaki waku nĩ oke, ũthamakĩre kĩgongona, ũthamaki waku nĩ oke, ũtũthamakĩre Mwathani, nĩtwarega gwĩtongoria, twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe, ũi Ngai witũ ngotũtongorie, tũnyitane guoko gwaku Mwathani witũ, Ngai witũ kũrũĩ gatagatĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũrĩa mũthamaki Ngai witũ oigaga atĩ nĩ andũ atatũ megũikĩtio mwaki-inĩ, no ũronana Mwathani witũ, Ngai witũ twagũthaitha, ũkorwo wĩ gatagatĩ gaitũ, harũrũkia araika aku Mwathani, harũrũkia mũraika wa thayũ, harũrũkia mũraika wa honio, Ngai witũ harũrũkia mũraika wa gĩkeno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Ngai witũ
gũthomaka kĩgongona-inĩ nginya gĩtina Mwathani witũ nĩwe twarekereria tũkwĩneanĩte Ngai witũ twĩneanĩte biũ Mwathani witũ tũtetigĩirie kĩndũ thĩinĩ witũ tũgĩkwĩra we wambarare ithuĩ nĩ twanyiha Mwathani we wambarare Jehova ithuĩ nĩ twanyiha Jehova we wambarare thamaka Jehova thamakĩra wĩra waku nĩ waku Ngai witũ ndũkanareka wĩra waku ũconorithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra ĩtĩkĩra gũtwarĩrĩria harũrũkia mũraika wa wega tũharũrũkĩre Jehova ikũrũkia hinya waku ikũrũkia riri waku Ngai witũ ũrathiĩ na ciana cia Isiraeli mũthenya wa itu ũtukũ warĩ gĩtugĩ kĩa mwaki nĩguo twahoya ikũrũka Jehova tũthererie kĩgongona theria ngoro citũ theria meciria maitũ theria mĩĩrĩ itũ tũgũthikĩrĩrie we wiki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Tunakuinua Baba yetu. Haleluya. Tuna sababu ya kukuinua Bwana. Nakuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu. Twakuambia Bwana nakuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu Baba. Nakuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuinua wewe ni chanzo cha uhai. Mwambie Bwana nakuinua wewe ni chanzo cha uhai wangu. Twakuabudu Baba, twakuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu. Twakuinua wewe ni chanzo cha uhai wetu. Twakuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu wewe ni chanzo cha uhai wetu. Twakuinua
ya leo Bwana, twakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, tuko mbele zako Bwana, nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai. Inua mikono yako mwambie Bwana, nakuabudu, nakuabudu Baba. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, twakuinua, twakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wetu, twakuinua, twakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wetu, nakwabu. Hakuna kama wewe Bwana, nakwabu. Wewe mwenye enzi Bwana, wewe ni chanzo cha uhai. Mwambie unamuinua. Asubuhi ya leo amekuhurumia, amekulinda, mwenye nguvu. Wewe ni chanzo. Yeye alikuumba kwa sababu uhai, amekutetea. Nakuabudu, una sababu. Nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Mwambie Bwana unamuinua, yeye ndiye chanzo cha uhai wako. Asubuhi ya leo unatambua ya kwamba yeye ndiye chanzo ya maisha yako. Yeye ndiye anakufahamu zaidi, yeye ndiye anajua maisha yako, yeye ndiye anajua moyo wako. Asubuhi ya leo yeye ndiye chanzo ya maisha yako. Asubuhi ya leo amekuwezesha kuingia katika nyumba yake asubuhi. Kuna wengi hawawezi wakaenda nyumba ya Mungu, kuna wengi waweza kufungua vinywa vyao kumuinua. Mwambie majina mazuri, mwambie yeye ndiye chanzo cha uhai wako. Asubuhi ya leo wengi wameangamia barabarani, wengi hawana uwezo. Oh my God, tuna sababu. Wewe ndiye chanzo cha uhai wetu Bwana, wewe ndiye chanzo cha wokovu wetu Baba, wewe ndiye chanzo Bwana maisha yetu. Tunakuinua, tunalia mbele zako, tunajibwaga mbele zako Bwana, tukikwambia wewe ndiye chanzo cha uhai wetu. Asubuhi ya leo umetulinda hiyo wiki yote Baba yetu, wewe ndiye chanzo cha maisha yetu. Chanzo cha uhai wetu ni wewe Bwana, chanzo cha maisha haya ni wewe Bwana. Unajua Bwana wanapokulilia Bwana, muthemeki kagakainioe twagukumia rucine omothe. Wekaga magegania wihorete inya na nikio oro heihoire gikeno nikumenyane nawe wi muno
na nikio ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wahonirie ngoro mwana honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ mwĩre tigana korwo mwena waku ũngĩanahoteka nĩ mbara mũtũrĩre-inĩ mwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe aragerera mwĩre tigana korwo ĩ mwana wakwa baba nĩngĩanakinya mũico tiga wananyitĩrĩra Ngai ingĩanakinya mũico tiga wananyitĩrĩra Ngai nĩngĩatwaririo nĩ huho icio Ngai tiga wananyitĩrĩra Ngai nĩngĩatwaririo nĩ ndwario tiga wananyitĩrĩra Ngai ndingĩkũmenyete mũthenya wa ũmũthĩ ririkana kũrĩa warĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩra Ngai tigana koe mwana waku akwĩraga mothe mekĩkaga kwega kwa ũru nĩoĩ kuu wageragĩra ona rĩu nĩoĩ kuu ũragerera kũrĩ hĩndĩ wa mũthaithaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩre ana koe mwana waku thũ cia ngoro yaku cingĩana kũnina thũ cia wĩtĩkio waku cingĩana kũharagania tiga wana tutongoria baba tiga wana hitha wĩtĩkio ũyũ baba tiga wana hitha bamĩrĩ citũ tiga wana twarĩria Ngai tiga wana tũtongoria kũhetũkĩra roho waku ũi Ngai nĩtũngĩanathira nĩtwagũtĩĩa Ngai kama si wewe ningekuwa wapi mimi kama si wewe ningekuwa wapi mimi kama si wewe ningekuwa wapi mimi kama si wewe baba ningekuwa wapi mimi umejawa na rehema umejawa na rehema mwambie Bwana kama sio wewe baba ningekuwa wapi ungeisha baba kakusha kama sio wewe baba ningekuwa
ningekuwa wapi umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Inua mikono yako mwambie Baba, kama sio wewe Baba ningekuwa wapi? Ulipitia usiku. Kama sio wewe Jehova ningekuwa wapi? Isingelikuwa ni yeye. Kama sio wewe Baba ningekuwa wapi? Kama sio wewe ningeimba wapi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Umepitia milima na mabonde, jawa na rehema Baba. Kama si wewe Baba, umejawa na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Tafakari kwenye ungekuwa. Kama sio wewe, ni wewe Bwana. Mwambie Bwana, isingelikuwa ni yeye. Kama sio wewe Baba ningeitwa nani? Singekuwa na jina Bwana. Kama sio wewe. Asubuhi ya leo tuna sababu Baba. Umekuwa mwema. Umejawa na rehema tele, umejawa peperusha tu mikono kwa Bwana ukimwambia isingelikuwa ni yeye. Mwambie tena, kama sio wewe ningekuwa wapi? Isingelikuwa ni wewe Bwana. Kama sio wewe ningekuwa wapi sisi? Isingelikuwa ni wewe Bwana. Endelea kumwambia isingelikuwa ni yeye. Usione mambo yanayopitia sasa. Ni wengi walizaliwa, wengine wakaangamia, Mungu akakuokoa. Ni wengi wajafika mahali umefika, wanatamani kufika mahali ulipo. Mwambie Bwana isingelikuwa ni yeye. Asubuhi ya leo haungekuwa umeokoka. Mengi ulipitia, mengi alikupata ikuwa moto. Bwana tuna sababu. Tunyita guoko Mwathani witũ, tugaikara nyũmba cia mĩkũmũro Mwathani witũ, ũgatwĩhokera Mwathani witũ mawĩra. Tiga nĩwe Ngai witũ tũngĩrĩ kũ? We nĩwe wiki Mwathani, we nĩwe wiki Jehova, nĩwe ũtũkinyĩtie haha.
Ngai witũ we Ngai watũnyitire guoko ũgĩtũrũgamia Mwathani witũ. Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ũtuoyaga kĩndayaya, ũtuoyaga ũgatũhitha Mwathani, tũtangĩkinyĩrĩka Mwathani witũ. Nĩwe tu Jehova, we nĩwe tu mĩtũrĩre-inĩ itũ, mũtingĩgana ũgũci na mũndũ wa thĩ. We nĩwe ũtũkinyĩtie haha, we nĩwe ũtũkinyĩtie haha. Twanathinĩkanio Jehova, tũkona ta tũgũthira, nawe Ngai witũ kumbe gĩkoragwo Ngai witũ gĩkĩambĩrĩria. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani witũ hĩndĩ ĩrĩa karũĩ kahũa, ta hĩndĩ ĩrĩa Elija karũĩ kahũire ũkĩmwĩra ũkĩrĩathi kwa mũtumia wa ndigwa, we ũtũthondekagĩra njĩra ona tũtoĩ Mwathani witũ. Tũkĩrigwo tũgwĩka atĩa Mwathani, we ũkoragwo ũĩ Ngai Mwathani witũ. Twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ Mwathani, twakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrũĩte, we wiki nĩ ũrũĩrĩire kĩgongona, we wiki nĩ ũrũĩrĩire Theophilus Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwakwambararia Mwathani. Tũrahanĩte tũtwathinĩkanio, no hĩndĩ kĩrarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ ũndũ wa hinya wa ũhoti waku Ngai. Nĩtwakwambararia mũno Mwathani, nĩkũrũĩrĩra ndungata ciaku. Nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩtwagũtĩĩa Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩũretĩkĩra rĩĩtwa rĩaku rĩakwo gĩko. Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia Mwathani, nĩtwauga nĩ wega Ngai, nĩtwaiga nĩ wega Ngai. Mwathani mweri mũthiru Jehova, ihinda ta rĩrĩ tũtiarĩ kanitha, nĩkwahingĩtwo Mwathani, no nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ Ngai witũ nĩũrathamakire, nĩũrathamakirie arĩwe Mwathani, nĩũrarũĩrĩirie arĩwe Mwathani. Nĩtwaiga nĩ wega, nĩ thengio nĩ kũnyita aciari aitũ guoko, nĩ thengio nĩ kũmahe kĩndĩ gĩa kũrĩrĩra, nĩ thengio nĩ kũmahe kĩndĩ gĩa kũrĩrĩra, nĩ thengio nĩ kũmahĩmbĩria na wendo waku. Nĩtwakwambararia Mwathani, nĩtwagũtũgeria Mwathani. Ngai witũ ũratũra tũkagerera maĩ-inĩ, no tũtikamerio nĩ maĩ, tũrĩgeragĩra mwaki-inĩ, ona tũtikanunga ndogo, nĩ tondũ nĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Twaikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũkarũa mbara arĩwe Mwathani. Nĩtwakũnenehia mũno Ngai, tũgĩkwĩra nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Ngai. Nĩtũkuonete Ngai ũkĩrũĩrĩra kĩgongona, nĩtũkuonete ũkĩerũhia riri wa kĩgongona, nĩtũkuonete Jehova nĩwe wĩkĩrĩte ndungata ciaku hinya, nĩwe ũmahete ũcamba. Maraiga ũrĩa we ũrenda kugwo, matikuga ũrĩa bũrũri ũrenda kugwo, mekuga ũrĩa we ũrenda. Nĩtwagũthathaiya mũno, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakũnenehia mũno. Woi nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia Ngai witũ. Ndũnetĩkĩra tũthinĩkanio Ngai, nĩũroire hinya waku Ngai, ũrokire na hinya mũnene, ũrokire na kĩhukanio kĩnene, ũratũcokia kĩgongona-inĩ. Ambarara mũno Mwathani, nĩtwagũtũgeria, nĩtwagũtũgeria mũno, nĩtwakũgoca mũno. Wewe mũrũi mbara, tũkiuga we mũrũi mbara, tikwĩyugithia Mwathani, wanatũrũĩrĩra, wanatũrũĩrĩra, ona rĩu no ũrarũa. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia, nĩtwakũnenehia Ngai. Haleluya, we Ngai, wewe Ngai. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tamenya ũrĩa ũndutĩte, nĩũhotanĩire mbara ingĩ cia kũgegania, na rĩu no hote gũkũgoca ona gũtarĩ
kũgegania na rĩu no hote gũkũgoca ona gũtarĩ na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani Baba ndamenya kũrĩa ũndutĩte nĩ ũhotanĩire mbara ingĩ cia kũgegania na rĩu no hote gũkũgoca ona gũtarĩ ambararia moko maku mwĩ na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani ũrĩa ũtũrutĩte Baba ndamenya ũrĩa ũndutĩte nĩ ũhotanĩire mbara ingĩ ũgũtiga na rĩu no hote gũkũgoca wanatũhonia Ngai na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani oi Baba amenya ũrĩa ũndutĩte nĩ ũhotanĩire mbara ingĩ ciaku ona rĩu Ngai no ũkũhota na rĩu no hote gũkũgoca ona gũtarĩ na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani Ngai we ndamenya ũrĩa ũndutĩte nĩ ũhotanĩire mbara ingĩ cia kũgegania na rĩu no hote gũkũgoca tũngĩgakinya Baba rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani mwĩre tu amenya ũndutĩte nĩ ũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania ona gũtarĩ ũguo na rĩu no hote gũkũgoca ona gũtarĩ ĩra Ngai tu nĩ thengio ona ko kwĩna mabataro wĩnamo menya tu nĩ kũrĩ hĩndĩ wanagerera moritũ ndũngĩaga ũndũ ũngĩcokeria Ngai waku ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ o matarĩ na magũrũ mangĩthi kanitha nĩ kũrĩ o mohetwo korokoro-inĩ nĩ kũrĩ o matangĩhota gũtumũra tũnua twao nĩ kuo matarĩ mahonokarĩria Ngai tu nĩ thengio akũrũĩrĩire maũndũ maingĩ ona thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku nĩ wega Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tuga nĩ wega Ngai wanatũrũĩrĩra mbara wanatũhotanĩra mbara nene Ngai mbara imwe ona ci hitho-inĩ Ngai mbara imwe tũtiataũkĩtwo nĩcio Ngai we wonaga hitho-inĩ ũgĩtũrũĩrĩra mbara icio wanatũrũĩrĩra mbara tũkaumĩra tũrĩ ahotani twakwambararia nĩ twakũnenehia gatũrũme karĩ riri nĩ tuga nĩ wagĩrĩire Ngai we give you all the glory Jehovah wanatũrũĩrĩra mbara Ngai twanathinĩkanio meciria twanathinĩkanio ngoro ici citũ Ngai no wanareka tumĩre tũrĩ ahotani wanatũrũĩrĩra mbara wanarũa mbara ici na njĩra ya magegania
wanatũcwerera mĩtũrĩre-inĩ itũ na njĩra ya magegania, wanatura njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. We mũturi wa njĩra, waturĩire Isiraeli njĩra maĩ-inĩ. Nĩ twakwambararia kĩroko gĩkĩ, nĩ twakũnenehia kĩroko gĩkĩ gatũrũme karĩ riri. Nĩ twauga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ twauga nĩ wagĩrĩire gatũrũme karĩ riri. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia kĩroko gĩkĩ. We Ngai mwene hinya wothe, ngumo na ũgocirũ tũrĩ gũcokereire. Nĩ twakwambararia, nĩ twauga nĩ wagĩrĩire Ngai. Rĩmwe twanarĩra, rĩmwe twanakinya mũthia Ngai, we nĩyonanie thĩinĩ witũ na njĩra ya mwanya. Nĩ twakwambararia, nĩ thĩngĩ nĩ gũtũthondekagĩra njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. You make a way where there seems not to be no way, Jehovah. You are a way maker, my God. Nĩguonete Ngai na ngagũtũgĩria kĩroko gĩkĩ. You are a way maker, my Jesus. You are a way maker, my God. Nĩndakwambararia kĩroko gĩkĩ. We mũtemi wa njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we mũthondeki wa njĩra, nĩndakwambararia. Thank you, Jesus. Twĩrirĩrie gũcemania na ũthiũ waku Ngai. Ngai ndũkareke ũrĩa twaingĩrire nyũmba ĩno yaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Ndũkareke Ngai tũkorwo tũkĩhũndũka na macio ũguo twaingĩrire Ngai. Ndũgetĩkĩre Ngai tume ũguo moko matheri Ngai. Ndũgetĩkĩre ngoro citũ ciume ũguo Ngai kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Ngai. Twahoya kwarĩrio nĩwe, twahoya kwarĩrio nĩwe Ngai. Ngai, twĩharĩirie gũthikĩrĩria uge waku. Ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ gatũrũme karĩ riri. Roho Mũtheru, ĩtĩkĩra tu. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glorify your name, my God. Nĩndagũtũgĩria Ngai, nĩndakwambararia Ngai. Ndauga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We mũtheru Ngai, we mũtheru Ngai. Nĩ wega Jehova, nĩ wega Ngai wakwa. Nĩ wega gatũrũme karĩ riri. Ngai, you've been our pillar. You've been our strength, Jehovah. Wewe Ngai ũtwĩkĩte mũigitio witũ. Ngai ũtwĩkĩte mũigitio witũ. Ngai nĩwe hinya witũ kĩroko gĩkĩ. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe gatũrũme karĩ riri. Tũtingĩhota Ngai. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Hatuwezi peke yetu Mungu. We can't, Jehovah. Jehovah. Thamaka Ngai. Nĩtwĩrirĩrie gũcemania na ũthiũ waku. Nĩtwĩrirĩrie kũigua mũgambo waku Ngai. Nĩtwĩrirĩrie kuuga ũrĩa twĩrirĩrie kũigua ũrĩa ũngiuga Ngai. Nĩtwĩrirĩrie gatũrũme karĩ riri. Twĩrirĩrie gũkuona Jehova. Nĩtwagũtũgĩria Ngai. Nĩndakũinamĩrĩra kĩroko gĩkĩ. Ngiuga we Ngai, ngiuga we Ngai, ngiuga we mũnene Ngai. Hakuna aliye zaidi yako Mungu wangu. Hakuna aliye zaidi yako Mungu wangu. Nĩtwagũtũgĩria Ngai. Nĩndakwambararia kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩndauga we mũnene Ngai. Nĩndauga we mũtugi Ngai. Nĩndakwambararia Jehova. We
wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye Mungu mweza wa yote, wewe ndiye Mungu mponyaji. Oni andu aku Ngai aya magurarete ngoro na mere Ngai, wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye daktari. Maninirerwo kiroko giki Ngai, maninirerwo kiroko giki Ngai. Aya matũraga maũroraga na ndawa, makuĩte ndawa harĩa othe marathiĩ Ngai. Jesus, ũtwĩraga tũke harĩ we Ngai, na nĩ ũgũtwaũra mĩrigo yothe mĩritũ ĩrĩa tũkuĩte. Aorera andũ aya mĩrimũ mĩrigo ĩno Ngai, aorera andũ aya mĩrigo ĩno ya gũkua ndawa Ngai. Weyonanie Jehova. Jesus, we Ngai mũtugi, nĩndagũtĩa, nĩndakwambararia Ngai. Ngoro ici cikinyĩte mũthia Ngai, ngoro ici ciũrĩtwo nĩ mwĩhoko Ngai, ngoro ici cionatwo matiganĩirie Ngai. Mekĩre hinya Ngai, makĩre hinya Ngai. May you give them strength Jehovah. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩgitio witũ. Ĩkĩra andũ aku hinya Ngai, ĩkĩra andũ aku hinya Ngai. Aya makinyĩte mũthia, makarigwo nĩ atĩa mangĩka Ngai. Maririkane Jehova, nũrĩtie maru makwa ndakũhoya maririkane tu, nũrĩtie maru makwa ndakũhoya maririkane tu Ngai. Wega tũromeka rĩriri waihũirwo nĩ tha, ririkana andũ aku Ngai. Ngoro ici cikunyoteire Jehova, maririkane Jehova. Ĩtĩkĩra tu gũcemania na ngoro ici citangĩkĩre we mwene Ngai. Rora ngoro ici Jehova, rora ngoro ici cia atumia, rora ngoro ici cia athuri, rora ngoro ici cia anake na airĩtu na ciana nini Ngai. Rora ngoro ici tu Ngai, maririkane, ririkana family ici, ririkana family ici Ngai. Ngai ririkana family icio Ngai, mekĩre hinya we mwene hinya wothe. Nĩtwagũtĩa Ngai, we mũnene Jehova, we mũnene Jehova. Oh Jesus, glorify your name, I glorify your name Jesus. Ndauga we mũnene, ndauga we mũtugi Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We Ngai mũtugi, we Ngai mwega, we Ngai ũtwendete na njĩra ya magegania. Nĩndauga nĩ wega, nĩ wega Ngai nĩkũnyenda, nĩ wega Ngai nĩkũnjiguĩra tha, nĩ wega Ngai nĩgwĩtĩkĩra ngoro ngĩona mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga tũthingĩte Ngai, no nĩ tha ciaku na wendo mũnene, nĩndakwĩra nĩ wega Ngai. Jesus, thank you my God.
wira thĩ na igũrũ Ngai wĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo Ngai mwĩgitio witũ. Thank you Jesus. Pastor Dan Kalimbia ili ukaomba kashukuru Mungu kwa hicho kipindi. Jesus name. Thank you Jesus. This morning, Jesus, we love you. We honor your name, mighty Lord. We mutheru Jehova. Niguo twauga muthamaki mwega. Thengio nĩ gũtwĩhokera rũciinĩ rwega Jehova. Nĩ thengio muthamaki mwega. Thaburi ya namba 50 Jehova. Ngai ithe witũ ũratũririkania wega. Tũke nja-inĩ ciaku tũgũcokerie ngatho. Tũnganĩte arĩa tũrĩ a ũiguano ũmwe nawe. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai ithe witũ rũciinĩ rwega muthamaki mwega. Ndoka gũkwĩra nĩ wega muthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengio Jehova. Thengio nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ Jehova. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ mwathani ũkumaga na thutha. Ndagũtĩĩa nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa hinya. Ona ũhoti ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata ciaku. Nĩ thengio muthamaki mwega. Ndarũgama Ngai ithe witũ ũhotetwo nĩ wega na hinya waku mũingĩ ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũciinĩ rũrũ wega Jehova. Amũkĩra igongona rĩa ngatho mwathani mwega. Mweri 17 Jehova, mweri wa kenda Ngai ithe witũ mwaka wa 2023 mwathani tũrĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Turauga gũthera nĩwe Jehova. Thengio nĩ ũhoti waku mũingĩ. Thengio nĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire ngoro mwathani mwega ciarĩ othe mathathaĩtie rũciinĩ rũrũ wega. Nĩ thengio muthamaki mwega. Ndoka gũkwĩra rĩngĩ Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio nĩ ũhoti waku mũingĩ Jehova. Amũkĩra igongona rĩa ngatho. Ndagwĩta kĩhoti nĩ tondũ nĩguo wĩkĩte kũrĩ Ngai ithe witũ. Kanitha wa online mwathani nĩ maingĩrire rũciinĩ tene Jehova nĩguo marĩithio na maiguithio wega waku Jehova. Thengio nĩ tondũ ibuku rĩaku thĩinĩ wa Psalms number 92 ũratũririkania wega atĩ mũndũ ũyũ mũthingu hĩndĩ ĩrĩa agakũmathia na akũhoe na ma ũkamũhingĩra harĩa he haku atũre thĩinĩ wa hema yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte mwathani tũkorwo twĩ hema-inĩ yaku thĩinĩ mwathani. Tũrĩ Ngai ithe witũ YouTube-inĩ mwathani, kanitha-inĩ Ngai ithe witũ Gĩthũrai 44, ona angĩ Ngai ithe witũ marĩ thĩinĩ wa Facebook. Amũkĩra igongona rĩa ngatho kũrĩa ciarĩtwo akĩroho muthamaki mwega. Nĩwe Ngai ithe witũ muthamaki ũrĩa wega wamũrĩte Ngai ithe witũ kana ndungata ĩrĩa ũtũrekeirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩwe Musa onete mũthĩgi Jehova. Bishop John Mũthiri Ngai ithe witũ mũririkane no mũhe ũũgĩ ona mũtongorie nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ nĩ kĩheo mwathani ũtũhete nyũmba-inĩ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũtũhithĩte
ndumithite mwathani onake ndumutithite Ngai ithe witũ ndundu ũhoro-inĩ wa kũruta magongona Jehova amũkĩra igongona rĩa ngatho ndakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John mwathani mwega kũrĩ Ngai ithe witũ na maitũ wa kĩroho Jehova ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Bishop Rachel Ngai ithe witũ nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwega o harĩa Ngai ithe witũ mũigĩte ihinda-inĩ rĩrĩ ũtungata ũrĩa ũmũhete Jehova ndakunĩka Ngai ithe witũ kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Jehova na rũirigo rwa Zakaria 2:5 mũthamaki mwega mũrĩithia no mũtungate ũrĩa Ngai ithe witũ ũrenda kũmwĩka mwathani nĩwe ũĩ nake Jehova ndario kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩyo Ngai ithe witũ ũtũrekeirie Theophilus mwathani kũrĩ Ngai ithe witũ na Reverend Monica Ngai ithe witũ ũrĩa ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake Jehova ũtungata wake mũthamaki mwega mwĩrĩithia nĩ tondũ we nĩwe Ngai hĩndĩ ĩrĩa aratungata koragwo hamwe nake hĩndĩ ciothe nĩ thengio mũthamaki mwega kũrĩ ndungata ciothe itungataga Ngai ithe witũ na kĩgongona gĩa Theophilus mwathani o handũ Ngai ithe witũ kĩhandĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Jehova reke magũtungate na manaroho mũthamaki mwega tondũ wĩ Ngai ũiguaga na agĩka mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩ Ngai ithe witũ ona rĩa memba kana shirika othe Ngai ithe witũ ndungata ici ciothe ũtũnganĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku o harĩa mũndũ arĩ Jehova arĩa makinyĩte Ngai ithe witũ na arĩa marĩ njĩra-inĩ magĩũka ndaria kĩrathimo gĩaku kĩmakinyĩrĩre Jehova arĩa Ngai ithe witũ Psalms number 50 o rĩngĩ Jehova mũhari-inĩ Ngai ithe witũ wa 5 na gũikũrũka Jehova arĩa tũrĩ ũiguano ũmwe Ngai ithe witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mahingĩrie merirĩria Jehova na wamũkua wĩra waku Jehova ithenya Ngai ithe witũ nĩ rĩaku mwathani mwega we nĩwe ũtwĩraga tũtinde twendanĩte hĩndĩ ciothe ona tũngĩhĩtĩrio maita makĩria Ngai ithe witũ 7:70 Jehova nĩ wega tũrekanagĩre Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa harĩa tũtwarĩte mwathani tũmenyaga ũtungata nĩ ũrathiĩ Ngai ithe witũ nĩ kuona mageranio marĩa marĩho Jehova ndĩragũtĩa Ngai ithe witũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩgwĩta kĩhoti wa mothe Jehova kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova tũgũkorwo tũgĩtungatĩrwo nĩ ndungata ciaku mwathani Deborah Ngai ithe witũ nĩ watumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa marĩ na thuri Jehova nĩ ndagũtĩa igũrũ rĩao mwathani mwega wanaria Ngai ithe witũ kũgera kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩarĩrio nĩ Deborah mwathani ona rĩu Jehova nĩ tũĩ Ngai ithe witũ ndũtiganĩte nao mwathani nĩ tũĩ ũrĩ hamwe nao na no kũmahingĩria Ngai ithe witũ merirĩria ma ngoro ciao Jehova athuri Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũtungata mũthamaki mwega kũgerera ndungata icio tũhete cia atumia mwathani nĩ thengio Ngai ithe witũ tondũ ona arĩa Ngai ithe witũ matarĩ na gĩko kwa ihinda rĩrĩ Jehova nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku Jehova kana circumstance cia thĩna mwathani mwega onao nĩ megũtungatĩrwo Ngai ithe witũ na matuĩke a kũigua mũthamaki mwega kũgerera Deborah mwathani mwega ona yuthi Ngai ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Jehova magĩũka gwĩtĩkĩra kũigua Jehova kũgerera ndungata ciaku mwathani mwega nĩ waciaria ho mũthamaki ũrĩ tha nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai ũtacenjagia na imera mwathani kũrĩ kanitha wothe thĩno Ngai ithe witũ ũrĩa ũhoyaga na manaroho Jehova ũrĩa ũrekeirie atheru na araika aingĩ matui kũrĩa igũrĩra-inĩ nĩgetha maikare makĩroraga ũhoro wa kanitha waku mũtheru ririkana ndungata iria ciothe cirenogia mwathani ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ tũrĩ mwathani ikĩhunjia kiugo gĩaku na mana ũthingu na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ thengio rũciinĩ rwega Jehova ndĩragũtĩa ngĩgwĩtaga kĩhoti ngakwambararia ngĩgwĩtaga mũrũi mbara mũnene nĩ thengio Jehova guthera niwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we nĩwe ũtoretie ũru wa thĩ ĩno we nĩwe tũrũmĩrĩire nĩ tondũ wĩ njamba ĩrĩ hinya wĩ njamba ĩrĩ ũhoti nĩ ndagũtĩa nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku na ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria tũtungate nĩ tondũ nĩwe twetereire thengio nĩ ũrĩa ũrekereirie roho waku mũtheru kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwathani ndũgatũrekererie Jehova ũngĩtũtiga mwathani mwega nĩ tuona ũru Ngai ithe witũ tũgĩũkĩte Ngai ithe witũ kũhera na gũkumbũrĩra Jehova twenyihĩtie twĩ nyũmba-inĩ yaku theru Jehova
twaguthaitha utwigue ni tondu ni wiguaga theru aku Jehova. Ni thengio ni tondu turumireire utheru wa Jesu Kristo witu no wage kuigana muthamaki mwega indi turucuthiriirie njamba ino nene. Ni njui Ngai ithe witu ni ugutuhotanira. Ni thengio ni tondu wi Ngai mwega. Ndagutia ndinyihitie muthamaki mwega na ni thiini wa ritwa riaku itheru ria muruguo Jesu Kristo ndahoyo na ndetikia na kanitha wa Ngai twitikanirie na tuge amen and amen and amen and amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are holy, mighty Lord. You are holy, you are holy. Receive all the glory, mighty Lord. We worship you as church. We glorify your name, mighty Father. We honor you, Jesus. Receive all the glory. Uthaitha gwatia Ngai nindirenda guguthaitha. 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 Uthaitha gwatia Uthaitha gwatia Ngai nindirenda guguthaitha. Uthaitha gwatia Ngai nindirenda guguthaitha. Uthaitha gwatia Ngai nindirenda guguthaitha. Nindirenda guguthaitha. Uthaitha gwatia Ngai nindirenda guguthaitha. Thank you Jehova ni tondu wi Ngai mwega, wi Ngai mutugi na Ngai muiguatha. Ni wagirire hindi ciothe nikio tucemanitie nyumba-ini yaku Jehova tuguthaithe muthamaki mwega tondu ni wiguaga muthamaki uri tha. Tukite Ngai ithe witu haha mbere yaku niguo tuigue Ngai ithe witu ndeto ciaku njega ni tondu we niwe Ngai witu muthamaki mwega. Nitumburite Ngai ithe witu wihia witu Jehova ona no tuguthie na mbere kumbura muthamaki mwega. Tuteithie tugikumburira Jehova tondu we Ngai ithe witu tutingikwihanania nawe mwathani. We mutheru gukira Ngai ithe witu indo ciothe iri thi ino. Ithuĩ Ngai ithe witu no tukire twinainite muno mbere yaku Jehova tugikwira we mwega Jehova. Ithe witu mwega tuiguire tha Ngai ithe witu turathime rucino rwega no turirikane turi ndungata ciaku. Tuteithie kuigua kiugo giaku Jehova ndukareke muthamaki mwega tukorwo tuoka njia-ini ciaku muthamaki mwega tukorwo twenja Ngai ithe witu hakiri citu ona kana meciria maitu. Ndaria kirathimo iguru wa ndungata ici ciukite Ngai ithe witu na ndatega mwathani mwega ndagwata migwate Ngai ithe witu ngoro ciao reke ikorwo cie kigongona-ini thiini ona mĩĩrĩ yao Ngai ithe witu ikorwo iri o kigongona-ini thiini niguo tuigue kiugo giaku uria gikwenda Ngai ithe witu. Gioka Ngai ithe witu na njira ya guturunga Ngai ithe witu gituguthukiire twiho twathike Ngai ithe witu ni tondu tutingihanana nawe. We wi mutheru Ngai ithe witu na niwagire hindi ciothe. Ndakuhoya na ndenyihia o ringi Ngai ithe witu ndauga ni thengio amukira igongona ria ngatho. And it's all in Jesus name we do pray and say amen and amen.
Thank you and thank you. George no gwikara hau mwena timu yaku na Ngai wa muoya murathime muno ni uria mwatongorio ni roho wa Ngai mwetikira ngwamukira kiria Ngai the witu arenda kwaria thiini wanyu ni tondu ni Ngai mwega tugwikara thi na tuikara thi reke ituge ihoya ria mwathani tondu Ngai ni mwega na ni mutugi. Ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthe irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia utuhonokagia ũru-ini ni undu uthamaki ni waku o na hinya o na kugocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ iguru ritwa riaku ni riamũrwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthe irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia uri tuhonokagia ũru-ini ni undu uthamaki ni waku o na hinya o na kugocwo tene na tene. Amen. Ihoya riri ni Jesu Kristo warutire arutwo ake ni wega kanitha wa Ngai tuikarite othe tuiri-ine ria gatatu kana turi hoe rita ria gatatu niguo tukorwo twitikirikite mbere ya nyumba ya Ngai uyaritie we mwene na ihoya riri no rio muthamaki wa thamaki arutanire na tondu turenda gucwika ciana cia Ngai rekei tuthie na thiini witu tuiguithike ati tukite kuri ithe witu na kanitha wa Ngai twambaniririe hamwe. Ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamũrwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia uri tuhonokagia ũru-ini ni undu uthamaki ni waku o na hinya o na kugocwo tene na tene. Amen. Amen and amen. Thank you muno. Jikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njega ĩna arĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie no tani mwerũ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondu niwe mutongoria wamo. Tuina gĩbungo gĩa kerĩ nĩguo twĩke ũrĩa Ngai arenda. Jesu arora tũmuone akenire na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho gakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondu niwe mutongoria wamo. Amen. Thank you Lord. Nindona our mom nĩaingĩra na nĩ wega tumenye kana nĩguo tũgũthiĩ na mbere ũrĩa Ngai ekwenda nĩ tondu nĩ Ngai mwega. George tongoria rwĩmbo rũmwe rwa worship tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondu Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi na nĩ arĩ thayũ o ndagĩka ĩmwe arata Ngai nĩguo tumenye ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Jehova atũharĩrĩirie tondu nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Thank you George, is your turn in Jesus mighty name. Thank you Lord, thank you Jehovah God arĩ othe Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Moyo wangu usilie tena, moyo
mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, akanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu, hallelujah. Bila Yesu, bila Yesu, hallelujah. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Nĩ thengio nĩ twagũtĩia, nĩ twakwambararia no nĩ twakũnenehia mũno makĩria. Thengi nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku, ona tha ciaku nyingĩ, ona ũnene waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ twakũnenehia, nĩ twakwambararia ona nĩ twagũtĩia mũno makĩria. Thengi nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa wathĩkia gũtũnengereria thĩinĩ wa kĩgongona, kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie rũcinĩ rwa thaa ĩmwe nginya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tuonete hinya waku na ũtugi waku, o ta ũrĩa tũrauga atĩ waingĩrire thĩinĩ wa ngoro citũ hĩndĩ ĩrĩa twatenyeretio, hĩndĩ ĩrĩa twahemithĩtio, ũgĩũka ũgĩtwĩra nĩũĩ mathĩna maitũ na mabataro maitũ, ũgĩtwĩra tũkorwo a kũhorera, tuone hinya waku igũrũ ritũ. Ona mũthenya wa ũmũthĩ twenda kuona guoko gwaku, twenda kuona ũhotani waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa motungata maitũ, tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku,
Ngai twarana hamwe na ithuĩ, rekereria roho waku mutheru, rekereria hinya waku kinyikithania hamwe na ithuĩ, rekereria ũtungata waku thiania hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia twĩ ihinda-inĩ ritũ rĩa first service, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Tũteithie mũthamaki mwene hinya wothe, o ũrĩa tũrerirwo tume thutha wa ya hema, tuingire thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Tũteithie kuma kũu kũrĩa tũraugaga tuko nje ya hema, tuteithie kuma na kũu tuingire thĩinĩ wa hema, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩaugũrio nĩ kĩrarekirie kũingĩra thĩinĩ witũ kũhetũkĩra ndungata ciaku bishop na reverend. Uramahũthĩra na maratũruta mũthenya wa Friday ũhoro wa hema-inĩ, ũhoro wa thabatũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia mũno makĩria. Tũteithie twage kwĩrigwo thĩinĩ waku, tũteithie twage tũhote kwĩmenya twĩ thĩinĩ waku mũthamaki, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen and amen. Karibuni sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Ngagũca Ngai na nganenehia Ngai na ngatũgĩria Ngai. Ngona nĩ thaa 3:23. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata cia Ngai iria tũkũnyitanĩire nacio kuma rũcinĩ. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thengio nĩ ũndũ arĩa tũrarikia kũingĩra thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44, na ngagũca Ngai na ngambararia Ngai ũyũ ũratwĩrorera wĩ hau mũciĩ through Theophilus TV. Karibu sana ũyũ ũratwĩrorera thĩinĩ wa YouTube channel ya our mom and our dad. Karibu sana ona ya our Theophilus TV ekuo stroke church YouTube channel ekuo. Karibuni sana arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook. Karibuni sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Gĩtwo Monica wa kũrĩa kana mama Rachel kana mama Deborah. Ngagũca Ngai na nganenehia Ngai na ngatũgĩria Ngai, kana mami wa Theophilus Church 44. Bwana tukuzwe. Ndirerirwo ndigacoke ira, ndigacoke kuga ndĩ ciana igĩrĩ, njugage ndĩ ciana cigana 3. No ngauga ndĩ mamu wa Rachel, mamu wa Deborah. Rachel aranjĩria atĩrĩrĩ, unafaa kusema wewe ni mama Rachel, afu second born ilikuwa Theophilus Church 44, afu third born ni Deborah. Ndirerirwo ciana ciakwa cibatie gũkorwo atĩa, batie gũcikaunt ũguo. Koguo na nĩ ndĩrona nĩ ndĩrahĩtagia, ndĩraikagia second board nja. Koguo nĩ batie kũrehe second board gataga. Gacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Pastor Daniel nĩ kũnjĩtĩkĩria ngoro ngĩrũgama kĩgongona-inĩ na kũhe ihinda rĩrĩ, ona kũndĩa. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Asante sana. Twatigeire kũ? Turacokire twatigeire kũ? Twatigeire kũ andũ a Ngai? Na nĩ tũrerirwo tũtigacoke kuga twĩ kũ? Nja ya hema, ati tukutane nyuma ya tent. Tũrerirwo tũtige gũcoke gwĩka kĩ? Mũndũ tathikĩrĩirie ũcoke kesha-inĩ ĩrĩa mama mararĩ kuo na dad na ithuĩ tũrarĩ kuo. Ũcoke kesha-inĩ ya Friday ũthiĩ ũthikĩrĩrie YouTube-inĩ. Ĩrarĩ ũrutani ũrarĩ mũthaka mũno, na nĩ tũrarutirwo nginya ũhoro wa Bathaka, ũndũ itaroĩ ndĩramenyera hau, ũndũ wĩna ũguũrio mũnene, na nĩ ndĩrahoera ngoro yakwa mũno mũthenya ũcio ũtungata ũcio ũrĩa ũgatungatwo igongona rĩu rĩkĩrutwo mũthenya ũcio rĩa Bathaka ngakorwo wa gwĩtĩkĩrĩka. Bwana tukuzwe. Okorwo Bathaka ĩkoragwo na hinya ũcio mũnene, reire Ngai anjĩndeithie ngoro wa gwĩtĩkĩrĩka, hinya ũcio wa Bathaka ũkaingĩra thĩinĩ wakwa. Koguo nawe nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩhoya nĩguo hinya ũcio wa Bathaka ũkaingĩra thĩinĩ wa. Twatigeire ũhoro wa twaroraga ũhoro wa altar
kana kigongona, na tukiuga ni kuri connection nyingi, ni kuri connection ya God and man, God and altar, man and God, man and altar, man and priesthood, man to man. Na niguo twarorire connection ya man and altar, mundu na kigongona, na niguo tuonire mundu na kigongona matitiganaga. Either we kigongona ine, yani mundu na kigongona matitiganaga. Ungiga gukorwo mundu wa gukira tene kana kwirutaniria, ungiga gukorwo a hard working person, kigongona kiria ukwambararia ni kia laziness. Sini ukweli? Na turiro mundu kiguta gitikarie kini kireko kigukue ni ngara tamakana ni maandiko ti kiguta gitikarie ni kireko gikue ni ngara gwationa gitikaiguirwo tha. Koguo ungigutara mwena-ini wa mahoya ukurekererio ukue, spiritual death, tondu wi muguta wa mahoya. Ungituika muguta wa guthoma kiugo kia Ngai ni gukua gukua, spiritual death. No riganire tondu ni watuika kiguta ni mwa makai. Koguo waga gutuika hard working person ona maundu ma spiritually ni ugukua. So you must work hard, no nginya ukorwo mundu wa kwirutira. Na niguo twarorire uhoro wa mundu na kigongona, na tukithii uguo turorete wega, tukiingira tukiingira undu-ini wa mbere, tukirora kigongona niki, uthiaga atia, tukirora what is altar, na tukiingira ngina undu wa mbere tukiona ati kigongona gikoragwo na nyamu cigana ithatu, cikoragwo na level ithatu. Kigongona gikoragwo na level ithatu. Ni kiri level ya outer court, ni kiri level ya holy place, na ni kiri level ya holy of holies. Kigongona giothe ni kiri outer court, ni kiri rea ithatu. Ona aria mathiaga kwago na kwarago riu acio matithiaga holy place na matithiaga holy of holies. No mundu ambagia hanini, ugathi ukarutira kagongona kanini, ugathi ori urathi ukingiraga deep and deep and deeper. No uthie ugitonyaga muno thiini muno makiria. Koguo kigongona kia mbere tukiona ni outer court, na thiini wa magongona maya matatu kana thiini wa rea ici ithatu, niguo tuonire the inner place, na niho tugukinya niho haigitwo ithanduku ria maathani. Na tukirora ithanduku ria maathani riari na maundu maigana 3 covenant iria ciari thiini. Covenant ya mbere yari iriku? Maathani 10 commandments. Haya ya pili mana, ya tatu kiria kia Haruni tugitaga atia na Gikuyu? Ruthanju rwa Haruni. Koguo maundu macio matatu nimo mari na ndirauga uguo ni undu wa niguo tondu ni njui ni turaingira to guthoma tu, o mundu ni athia kihoyaga, tunena tukiingianga. Koguo tukiingira hari umenye thiini waku Ngai ni akaigithia covenant ithatu. Na covenant ni kusil mukoragwo ni tumefunzwa na mam kuhusu covenant, vile mtu na mtu wali na ya Sunday ya Friday ilituchoma sana kwanza yake ni hawa mnyinyi yana tutire turona na ndimwire hau ni Bwana tukuzwe. Ni indo cigana covenant. Koguo Ngai ni enda kuria covenant na mundu. Koguo theci twi outer court, na niho turi uhoro-ini wa turigire ni it's about salvation, uhonokio waku. Na niguo twakwire work on your salvation. Na salvation ni transformation. Okuru uhonokio waku nduri urona
transformation. Nduro no tiganu hindiria wari muhonoku na hindiria wi muhonoku. Oko nduro no tiganu. Chunguza. Tadu tugire uhonokio no ginya wonanie transformation. No ginya ukorona before and after. Haha ne before honoke and this is after honoke. No girora before honoke dahanaga, after kuhonoka you are still the same. Check on your salvation. Na nigu twathomaga maandiko twathomaga ko thĩinĩ wake asa uhoro wa salvation uhoro wa kirea twagithomaga uhoro wa thĩinĩ wa thama cigana twathomaga thama 27 kana Exodus twathomaga thama. Karibuni sana andu hema-inĩ ya gĩtũngano. Twathomaga thĩinĩ wa thama 27 sini ukwethi haria tuonire the outer court ekuite ki na niguo twokire tukiona ni ekuite maundu kana no tuthome isi ndio thama 27 to refresh kwa bihau ha salvation niguo tuke tunyitete uhoro wa salvation na niguo turarora uhoro wa man and altar, connection ya mundu ya connection ya man and altar, kigogona na mundu. Niguo turonire mundu na kigogona matitiganaga. If you not raise this altar, you raise this altar. If you not raise this, there is this that you raise. Ati waga gweko niuko kogo, the best choice is to choose to raise a good altar. Tado giuga digothi kanitha wa raise kigogona kiriku kia kwaga guthi kanitha sindio, na tumetaga ati aria matahonokete pagan. Kogo waga kuraise kigogona kia kuhonoka wega, wa raise kigogona kia ki andu mundu utari muhio na mundu utari muho na nikiekagwo ni gutuagwo kanua-ini ka Ngai. Waga kurugama njira-ini njega cio honokio cio thingu, waga kurugama no thingu ukwambararie kigogona kiake kia kwaga gutwika mundu muthingu. Waga kurugamia kigogona kia holiness kana utheru, wambararie kigogona kia giko. Waga yani nita mundu waga kunywa sukari unyuaga ki bas, waga kunywa macani unyuaga ki naironi. Kogo, if you not raise this altar, you raise this altar. Kogo mundu ni gucaguraga gwambararia kigogona kikiriku giki. Bwana tukuzwe. Thama 27 tuthome uhoro wa those three altars: outer court, holy place and holy of holies. Na tu outer court kigogona kia mbere na niho twaerirwo it's salvation. Kigogona kia mbere kiria mundu ambaga, the first altar iria mundu ambaga thini wa ndogo yake na Ngai ni kigogona kia salvation. Kogo muthiki wa mbere wa kigogona ni uhonokio. Ungiega kurikia mukiria yo mutarocio wega wa muthingi, ungiaga kuurikia wega, nyumba yo ndingithike haraya na ndingitiria makumbi ona ndingitiria kihukanio ta burenge yaurire ha muthenya ungi tukimaka ithuothe. Ndingihota gwitiria mbura kana makumbi kana kiruhuho, nyumba yo iguke kuwe no nyumba ndikie wega. Muthingi ni mwega, koguo muthingi wa ngwataniro yaku na Ngai ni uhonokio. Oko ni urenda nyumba ino yaku ikorwo very strong, oko ni urenda gutwika mukristiano ukuwete Ngai thini wake, no nginya muthingi waku uhonokio waku urike.
Na ni urona aingĩ nĩ tũrathaka na ũhonokio. Ũhonokio-inĩ nĩ niĩ mwene. Ũhonokio-inĩ ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩ ũkerira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire nĩ ũkerira tondũ nĩ niĩ atĩ ũhonokio-inĩ nĩ ũkerira tondũ nĩ niĩ nĩ ũkerira atĩ ũhonokio-inĩ nĩ niĩ mwene nĩ ũkerira tondũ nĩ niĩ ndetwarĩire ndĩendeire. Thĩinĩ wa Thama 27 maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nakĩo kĩgongona rĩ nĩ ũgagĩthondeka na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na kũraiha wakĩo gũtuĩke mĩkono 5, ona gũkwarama gwakĩo gũtuĩke mĩkono 5, mĩena yothe ya kĩgongona kĩu ĩiganane, gĩtuĩke gĩthikwea, na kuo kũraiha na igũrũ gwakĩo gũtuĩke mĩkono 3. The aim kana atĩ nĩ ũgagĩthondeka kĩgongona na mbaũ cia mũtĩ wa mũgaa. Koguo ti mũtĩ ũngĩarerwo athondeke naguo. Koguo ũhonokio kana salvation nĩguo ngwatanĩro yaku na Ngai yambie. Mũtĩ wa mũgaa ũrĩa tũrathondeka naguo ũhonokio kana ngwatanĩro nĩ salvation, ũhonokio. Na ũhonokio no nginya wĩkare ũrĩa Ngai arenda, ti ũrĩa we ũrenda. Ũhonokio kana salvation ti ũrĩa we ũreciria, ni ũrĩa maandĩko marakwĩra nĩkĩ. Salvation, it's not about what you think it is. Ni ũrĩa maandĩko marakwĩra ũhonokio nĩkĩ. Koguo ndũkauge atĩ ndĩreciria ũhonokio nĩ kĩna. Tiga gwĩciria ndĩreciria ũhonokio nĩ kĩna. Ũhonokio nĩ ũrĩa maandĩko marakwĩra ũhonokio nĩ ũyũ. Waga kũikara kũringana na ũhonokio ũrĩa maandĩko ũrakwĩra, ũcio ũngĩ ũreciria nĩ ũhonokio, ti ũhonokio wa Kristo. Tondũ ye mũtĩ kĩrĩa kĩgongona kĩrathondekwo na mũtĩ wake. Koguo wathi gũthondeka na mũcibaũ, kĩu ti kĩgongona kĩa Ngai, nĩ gĩaku. Wathi gũthondeka na Cyprus ti ya Ngai, kĩu nĩ kĩgongona gĩaku. Ye oĩ connection yake ona mũtĩ wa mũgaa akamenya na kĩrĩa nĩ kĩgongona gĩa. Koguo nĩkĩo thondekete nakĩo kĩgongona kĩa ũhonokio, atĩ kĩrĩa Ngai angĩrora uge ũrĩa nĩ kĩ, ũrĩa nĩ mwana wakwa, ũrĩa nĩ wa gwitũ mũciĩ. Nĩ ũthiaga ũgathiĩ ũkarora kana kũgahi na kau nĩ konekana tarĩ kagwi, ona maitho macio nĩ ta kagwĩkĩ, yani gĩcagi-inĩ kwenyu gĩcagi ũgacemania na kanoko gahe na kau nĩ tũhanana nako he, no harĩ ũtangĩthi kũria mũthee kani acerete kĩ, no wakarora ũkona gaka biũ nĩ gagwitũ. Koguo notagwo atĩ ndona maũthĩ o ta ũrĩa marĩa Petero arĩ namo. Koguo Petero nĩ athondekete ũhonokio na mũtĩ wa mũgaa, atĩ ona mũthiĩre
ona mwaririe hindi ria kanaga Yesu Kristo akiruwie ona mwihumbire waku ni wa Yesu Kristo ona mwaririe ona muthiere ona ageria gukana mauthi ni maroneka no way ona we ni urera andu wi muhonoku andu matirona mauthi macio we ni uratindukira andu no mnaje ndi muhonoku na twaragi ihenya ni muhonoku gutire mundu urona mauthi muhonokio thiini waku ungithia atia kuririkania Ngai ndi muhonoku ye ni afatie kuona he mauthi ndirona thiini wa Monica na tima heni. I've seen a woman after my own heart. Erire Daudi, I've seen a man after my own mauthi tu oko ni urara kanoko na ye na kaka mauthi ni ma kai maguru ma mbere ni ma kona menjwa menyetwe maguru ma mbere na mathutha na mauthi ma ni ma tondu wake kwina mauthi kwina muti wa muga uronekana kogo the outer court it's salvation muti wa muga wiho uhonoki uria Ngai araria guo thiini wa maandiko wi thiini waku no honoki ucio ni uriku ni uria twathomire thiini wa Galatia ate ndu aria marikitie gutwika a Kristo ni marikitie kwamba ni marikitie ti kwamba marathi kwamba ni marikitie wameshamalizana na hiyo kitu hawasumbuliwi tena ati ni marikitie kwamba mwili na meririria maguo na thuti ya guo hawasumbuani nayo tena no ulio muhonoku na we pastor na no uragiana na thuti cia mwili atia na andu uria marikitie gutwika a Kristo ni mambite mwili kogu kindu kia mbere ni kwamba the outer court ni kwamba mwili kurikania na thuti cia mwili ni gutwingire the holy place. You cannot serve the Lord utarikanitie na thuti cia mwili na meririria ma mwili. Katiguo Galatia ni ratwira Mwathani agocwo. Katiguo Galatia iratwira Agalatia cigana ithan ni Galatia ithano muhari wa 23 na 24 na gwa Galatia 2 muhari wa 20 niho Paulo ariki augire nindikitie kwambanirio hamwe na Kristo riu tinie nduraga indi ni Kristo uturaga thiini kogo ni turenda gutungata Ngai. How can you serve the Lord and still you are battling with the flesh, with the lust of the eyes, the pride of life? Tuethini wa Bible study. How? Atendera tungata Ngai na bado kiburi inapigana na wewe ndani yako. Daudi akiuga tiriri ati mugoro iria haria Ngai aiganagira ni moyo ambao the crushed, moyo ambao umebumujika, ngoro iria hehenjeku. Mwathani agocwo. Hau yakani tutirenda kwaria muno, ni murakira muno. Ni tuthaici ni turerireria God, if the holy place is the place of service, we are serving God. Hau niho iheo cirekagiririo tadu hau is a holy place. Holy place washemania nake na the Holy Spirit, na Holy Spirit akuete ke the fruit of the Holy Spirit and the gift of the Holy Spirit. Na nikiorona service ito utungata witu na wa Paulo ndura haifikiani. Kuna mali tunapotelea. Hairingani ta oya Stefano na weyoe tajira higa one higa ria mbere ri yuka ungeka atia ni uge direfangite wega reke jo thie arafu ni ngoka ndefangite iga Johana mubatithanie na weige weigwete ni uretio mutwe ungeka atia
Ongiuga ndikagweta Jesu ucio ri kana ri no reke injikare na kiongo gia ukauma kuri ukuga andu we ti kwega ngotho ngikona mundu arakurutira maitho ti kwega ta iga toro kathie na wiige we uheanaga mitwiri ukatangatha guku guothe kezie witu ugateithia tumia ukuga Ngai ndeithitie andu ndeithitie tumia Theophilus na taicio ni atumia iriku na tokoro wamehaire tukuo tukuru ukauga ndeithitie andu we nundoro kathia matumagira maburana akamahe akundu andu marakuririra wakua uriuke ureciria ni utungata wigana atia Ruthu witu ureciria ni utungata uhana atia ta wiige turenda gutungata Ngai oya Paulo na Sila umuthi utu Danieli we na George Kiarie mutwaro muone haria Land Cruiser mama igitikia guko mangihoria kirathimo manjurie pastor makwendaga none turenda gutungata but let us try to compare tando Paulo matungata Ngai tarora Musa heka kiripu kara ndirakonire karathekia muno ate Musa wa tene na Musa wa riu Musa wa tene arugamaga mai mageka ki ate Musa wa riu ka kiripu kau karangenirie muno ate Musa ucio akarugama akona mai uria mokete agate maihenya akora akeherera ma tando Musa wa umuthe nikie nakio nikiaraga tando ndungitungatira Ngai utaheretie some element cia thi kwina tumaundu ndungitunga we want to serve God purely we want to carry need jaragia ndirenda kuhabatiria ni ndirenda kuwa ndiendaga kuhabatiria tu hinya wa Ngai nyendaga wikare thiini wakwa ndirenda tu o mugambo wakwa honanie ona kiruru giakwa no kiruru gikuhota atia kuhonia andu process neriku me I deal with the process neriku na nigutwaragia na George Keresa ngimwira atiriri ni ndiriragiria gukinya haria na niguo nginye haria process neriku ya kuginyia haria neno bas ni sawa hata kama ni uchungu kama tundu itanifikisha pale haina shida I will choose to go with it Mwathani agocwo ru process neriku the outer court muti wa muga thiurore salvation niki uhonokio niki ateria mathikitie gutwika Kristo aria maramumwaria maramumbura na tunua twao ni mambanirio hamwe nake thuti cia mwiri matiraroa ati umuthe ni nguthi kanitha ungikora bado you are still battling ni nguthi kanitha kandi guthii wa Mwangi witu ati umuthe ndaigua ngorekwa ithi ati guthitungania andore na manyira ni ndiakenire uria kezi andorire andi gucoka kou and you want to serve God ukiru ni wajeri witu akakwira ni ukahujia Sunday nduguka kanitha ni ukahujia Friday andu ngionekana na ukahoria thimo Nurio roga turio muhonoku atiria makajonokera kunyumbura na nini kama shonokera kiweka ki fasting no struggle ko fast no struggle ko hoya
no uga Ngai itindikitu muthi gwika giki no kaumiria he mundu ajuririe mathaa mako makuhoya ngimuna ni ndikona mathaa makuhoya. I don't have specific time of praying, but I do pray. Tado na ngioka rucini ngari-ini no nguhoyaga, njikarite haria no hoya, ona ngithambi ndu no hoyaga. I don't have specific time for praying, but I do pray. Make sure I'm praying 24 hours clock naomba. Sieti ninawacha kazi yangu ninaomba. Oh, de wira-ini ucio no hoyaga. I keep praying. My spirit inaenda kuomba, inazidi kuomba. Spirit inataka kwa nini? Mwili ndio imechoka lakini si spirit. So spirit continue praying. Ni kama generator, endelea kuguru. Bwana tukuzwe. Muti wa muga. The outer court, salvation. Deal with the carnality first. Ogo ni gwara ugathini waro aro manyanya. The carnality. Deal nayo. Maandiko magathi na mbere thini wa Thama 27. At the aim thing haha ni uthondeke kigongona na mbao cia muti wa muga na cikoro thikoea kindu kiigananire gugutire kurutaruta na gutige kuongere okoro na ndio nilikwambia inajipeanga shape au kwangi shapeless, unajipeanga shape ni okaga. Number 2 verse 2 atemna akiria au number 1 nauga atina miena yothe kigongona kiu gikoro gikite kiiganaine ku salvation ine niguo thondekagira maundu maku mothe. Maundu mothe makoragwo maigananaine. Ati ndugaga atiriri mimi am good at this, I'm bad at this. Zote zinaendanga pamoja. Bwana tukuzwe. Number 2 nige hia ciakio ucithondeke iguru tune tuneine tuothe tuneine tuothe twiha ate kurathomwo atia ninge hia ciakio ucithondeke iguru arafu twena the four corners atena cio ucithondeke iguru tuneine tuothe tona twakio nacio hia icio ituike kindu oro kimwe nakio. No igua kogo ni ufati kumenya uhonokio. Kuna kitu unafaa kuitengeneza ikwe mzuri. Here uko the corners zikuwe very well. Na ndio unaambiwa thutishia mwere, merireria ma mwere, the pride of life, aba mwere, tigana na kena, gainia thoire kena, gainia thoire. Yani ni kuondoa unaondoa. Ora sharpen those corners. Na kigongona gisharpenetu. Tathaici kila mundu ni urora. Kigongona ni githaka. Twarie kigongona ni githaka. Ni githaka, si ndio? Jera uke ukore haria hena karenge, hena karenge na stitheru cina giko, hena karenge, hana kina nesi hana giko, hana thufuria, hena ndoo, hena matu na hana giko. Inaweza kuwa smart. Ona tukitinda kitu kira ndu ni kigongona ndu makuga ni kigongona na kihana giko.
haitakuwa smart. No Ngai araheana direction uri kigongona giguthondekwo ni undu wake, tondu ni arenda gikorwo githaka, tondu kindu githaka ni kigucagiriria. Si ni ukwethi? Kindu githaka ni gikaga ki? Ni kigucagiriria. Ko hindi ria wathondeka kigongona kia korwo kina shape njega ni gikaga ki? Ni kigucagiriria. Na niguo ndugutindukira andu wi muhonoku ni undu uria uhana ni kiraguciriria, unavutia. Bwana tukuzwe. Ndukuhana ta uri urenda kuhana. Mundu akarora George Kiarie wa okorwo mundu arahonoka kathakara George Kiarie ndathi kuhono ndahunjitie no uri muthaka umuthi na gathuti no muthaka ago hi ogo ni George Kiarie rambirie gwikira gathuti ona nini ndahono niki gogona amesharpen the corner icio inya ni eheria ate ni George Kiarie arerorero we na ndaramenywa ni kuri Ngai ucio ni George Kiarie ainuka mucii thaigiri ni kuri Ngai ago nani oko ni uhonokio kuthakaragia mundu uguo na nini nguhono ucio ni George Kiarie ndamwona na family yake matheketi uguo ona ni ndathi kumuria George Kiarie ndwara kuri thoma akani tondu wake the outer court its appearance na appearance niyo igucagiriria mundu. Ona ungiingira kwa mundu hau kamurango-ini ukore maratu maingi ni ukurigwo hainaleta kitu sikazu hapo nje unapata kwa kavaranda sikupoa, unaona kuko na kitu sikapoa, inaleta kapicha sikazuri. Lakini ukipata kavaranda nikasema tunasema huyo hana kuthera, unaingia ndani goko ni gutherwe goko ni guthaka, unaona kana inajitoa inajileta mzuri. Lakini appearance isipovutia, na nikiona Ngai ramira about the outer court ulifati kuhana ni kidu githaka. Mandiko magathi na mbere kugatiriri muhari tutie turarike muhari wa keri ati nacio hia icio ituike kindu oro kimwe na kio na ukihumbe iguru guothe na gicango. Anapatia na instruction ko ndukathondekire kigongona oro uguo, urathondeka uria Ngai are ati na ku iguru guothe uthondeke na ki na gicango. Na ndio gicango tulisema ni nini? Jariria itu inyothe umurauga bronze nimuona no ina ya githungu ni bronze, na bronze inafanana ngaje? Kuna kuanga ni gold alafu silver alafu sasa bronze ndio inatengenezwa. Bronze inafanana ngaje? Sasa ni brown na si brownish, ndio kama hapa kwa pulpit hivi si brown lakini ni inaenda kukaribia sasa ya gold, si ndio? Ati cherry inafanana aje? Copper. Kama copper. Sasa hiyo ndio anaambiwa ati
nacio hĩa cia icio ituĩke kĩndũ oro kĩmwe na kĩo zikuwe zimetoshana equal, na ũkĩhumbe igũrũ guothe na gĩcango wekethe bronze juu. Aya number 3, ningĩ ũgĩthondekere nyũngũ cia kũrutaga mũhu wakĩo na ihakũri ciakĩo na bakũri ciakĩo na jembe jibe ciakĩo ona ngĩo ciakĩo cia mwaki. Indo ciothe cia kĩgongona rĩ ũgacithondeka na gĩcango gĩtheri. Sasa hiyo ni appearance outside the outer court, na niho twaingĩrire thĩinĩ wa Galatia tũgĩthiĩ kuona icango ici nĩ irĩkũ tũrerwo, post ici nĩ irĩkũ cirendekana. Tũgĩtenyera thĩinĩ wa Galatia cigana 2 mũhari wa mũtigĩtenyere. Ũhonokio-inĩ ti kwĩrĩtwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩ ũkerira, tondũ nĩ niĩ. Thĩinĩ wa Galatians 2:20 na maandĩko maya twaheirwo nĩ George Kĩario kono mũririkane, si ni ukweli? Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nĩ nyambanĩirio na Kristo mũtĩ igũrũ, no ndĩo muoyo, ĩndĩ rĩu ti niĩ ndũraga muoyo, nĩ Kristo ũtũraga muoyo thĩinĩ wakwa. Naguo muoyo ũrĩa ndũraga naguo rĩu ndĩna mwĩrĩ ndũraga naguo no ũndũ wa gwĩtĩkia mũrũ wa Ngai o we wanyendire agĩkĩruta nĩ ũndũ wakwa. Number 21, ndiraragia wega wa Ngai amurĩ ũthingu ũngĩkorwo wonekaga nĩ ũndũ wa watho rĩ no gũtuĩke Kristo nĩ akuire tũhũ. Number 20, nĩ nyambanĩirio tete ndathi kwambanĩrio, nĩ nyambanĩirio. Koguo araria ũhoro wa nĩ arĩkĩtie gwĩka ũndũ ũrĩkũ, nĩ arĩkĩtie gwĩka ũndũ ũcio. Koguo nĩ gĩcango gitũ, atĩ gĩcango kĩa mbere nĩ kĩ, na nĩguo ũhonokio ũkorwo wĩigananĩire nĩ kwambanĩrio hamwe na Kristo, ti kwambanĩrio hamwe na mũndũ. He andũ arĩa mahonokire out of emotion, ti kwamba wambanĩirio na Kristo nĩ emotion cia wambanĩirio mwe na emotion. Ta wĩ ũrie nĩkĩ ndahonokire, nĩkĩ ndahonokirie, nĩ atĩa scenario tacoka backward ũrĩa wahonokire. Amwe nĩ movie ya Jesu Kristo tuonire ũgĩthiĩ ũkĩhonoka. Ati scenario ya mbere ni kwambanĩrio hamwe na Kristo, nĩguo honokio ũtuĩke honokio ni kwambanĩrio hamwe na Kristo. Wambanĩirio hamwe nao, because when foundation is poor the rest will be poor, but when the foundation is good the rest will be good. Kile kiratũma tũtika produce ona mahoya matika produce tugatũra tũthiribaga. It's about the foundation, na foundation ito ni ũhonokio, salvation. The outer court ni salvation. Ũhonokio witũ hana atĩa, ni kwamba ndambanĩirio nao. Amwe ni kũthiritainwo twari thiritainwo
amwe twendaga kindu kuma kuri Ngai tukihonoka, amwe twendaga wira tukihonoka, amwe twendaga kuingatirwo maroho moru witu tukihonoka, amwe twendaga gutigithukanio na kindu tukihonoka. Si ni ukweli? Amwe wonire ni wahihinywo muno kuri anja ukihonoka, wendaga kuhenia muiretu fulani ukihonoka, wendaga ingire box ine ukihonoka. Koguo ti kwamba twambaniirio na Kristo, twambaniirio na ki? Tondu kiu nikio kiratuma tuthiribe. Niki twambaniirio nakio? Amwe tuonire ni turaruzu tenda tukihonoka. Amwe tuonire ni turenda kuvutwa mawira tukihonoka. Yani kuna kasababu kalifanya noti kwiririria weririirie kwambanirio hamwe na Kristo. Ti kwenda wendire kwambanirio hamwe na Kristo. Na niko Paulo aramera, ni arakinya handu akamera mundu othe ni atige kundanga tondu ngoragwo njikaraga njoretwo njoro cia Jesu Kristo thiini wakwa. Mundu ni atige kunda njikaraga njoretwo. Niki giatumire uhonoke? Ni kwenda wendire kwambanirio. Tondu uyu muini araina akauga atia, uhonokio-ine ti kunyitwo ndanyitirwo, ni nie mwene ndendeire. Koguo mwiho Bwana tukuzwe. Ati uhonokio-ine ti kunyitwo, ni nie mwene ndekire ki? No we he kiria gia kunyite gigigutwara. Toko wonire muthuri ni kurarora ukihonoka, wonire ciana ni cirarema muno ukihonoka. It's not out of love of Christ. Ti kwenda wendire Jesu Kristo ati niguo ukiambanirio hamwe nake. We ni maundu maku matumire uthie, ti kumwenda wa mwendire. Na nikio ni turaremwo kumutetera Jesu Kristo tondu of poor salvation iria twinayo. It's not out of love, ti kumwenda twamwendire. Na nikio urona ni turahota kwagana na tugoka kigongona-ini, ni turahota gwika maundu maria mareko ni andu athi, na no turauga turi ahonoku. Mundu mwendete he maundu tangimwikira, mundu mwendete ni umurwagirira. Ukaikara ukauga mundu othe ni atige kundanga, mehia itiga ikundanga, ngoragwo njuretwo njuro cia Jesu Kristo. Waganu tiga kundanga, njuretwo njuro cia Jesu Kristo. Umaraya tiga kundanga, ngoragwo njuretwo njuro cia Jesu Kristo. Maheni tiga kundanga, ngoragwo njuretwo njuro cia Jesu Kristo. No ndungihota kumera uguo tondu ti mundu wendete wekire out of a certain emotion. Salvation yaku yarindirwo ni a certain emotion, a certain problem, kathina fulani wari nako gagituma uhonoke. Na nikiuraigwo ukiro cio thingu urona ni undu munene muno, ukiro cio theru urona ni undu munene muno, ukiro you can stay pure ukauria thiini wa thi. Ndikaire tu Pastor Maina tondu twatungatire na Pastor Maina wa Thika na Mary twi ndikaire tu twagiragira iyo nao. Pastor Maina ni ajirire undu umwe ndarikia kuhunjia thiini wa utungata fellowship yari ya Wednesday. Pastor Maina ni ajirire undu umwe akijira tiriri ati thamaki iria cikoragwo iria-ini riria rina cumbi ciciaragirwo kuu iria-ini na cigakurira kuu iria. No thamaki iyo wamitega wamitwara gwaku mucii ukiwa ni kumiruga ni wongagirira ki niki na ciarĩirwo cumbi-ini
igaikara cumbe-inĩ, wamiruta cumbe-inĩ, no kiruga no wamekira cumbe niki cumbe-inĩ no ndirigĩetĩkĩra cumbe wĩingĩre thĩinĩ cumbe-inĩ no ndirigĩetĩkĩra kĩ cumbe wĩingĩre thĩinĩ. Koguo mũndũ no ikare cumbe-inĩ no ndũgetĩkĩre cumbe wĩingĩre thĩinĩ. Ukamera mũngĩenda cumbe wĩingĩre thĩinĩ no mũnjũragire nĩguo mũnjĩkĩre cumbe. Ndigakorwo ndĩ muoyo, okorwo nĩ mũrenda njagane no ngorio itarĩ muoyo mũnjũrage ku nĩguo mũnjĩkĩre roho ũcio wa kwaga. No ndĩ muoyo ndigwĩtĩkĩra cumbe wĩkĩke. Hallelujah. Na ngĩnyita kiugo kĩu nawe mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ũraigua no nine muthenya ũmwe ũtarumanĩte, no nine the whole day ũtarĩtie kiugo kĩa waganu, no nine the whole day kanua gaku takatarĩtie maũndũ matarĩ na ũngai, no nine the whole day ũtahenanĩtie, no nine the whole day tondũ niwe wetĩkĩrire cumbe wĩingĩre. But if unaweza weka boundaries, cumbe ndũngĩingĩra. Umere ta thamaki no mwĩkire kĩ no mũnjũragire nĩguo mũnjũrage mũnyingĩrie thĩinĩ wa waganu, no ndũngĩingĩra ndĩ muoyo tondũ wa kĩ ũhonokio waku nĩ wambanĩirio mwena Kristo. Mũtĩ igũrũ ti kũndũ kũngĩ, nĩ mũtĩ hatirĩ handũ hangĩ, nĩ mũtĩ igũrũ. Atĩ gĩthondekio kĩgongona kĩu gĩthondekio na kĩ na mũtĩ wa atĩ nacio thĩinĩ wa kona icio cikorwo ciganaine gĩkorwo gĩgĩthikweha. Na nĩguo ũrerwo mũtĩ igũrũ ti handũ hangĩ. Ũhonokio waku ũbatiĩ kuma mũtĩ igũrũ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ meya makwa nĩma ni mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndathire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe ahota kũninĩra na kũngenia. Tũcokere rĩngĩ. Ni mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndathire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũndeithia. Atĩ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ, ti mũtĩ-inĩ wa mũndũ. Oko wahonokire nĩ ũndũ wa mũtĩ ũngĩ, oko mwambanĩirio mũtĩ-inĩ ũngĩ, ũcio ti ũhonokio, nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ Kristo. Na nĩguo ndamwĩra aingĩ twahonokire out of threat. Ukirwo kwanyu ninaona kitu fulani, ugithije pastor hoera hono, ucio no mũtĩ wa Jesũ Kristo kweli wonire. Ninaona kifo, ugĩka atĩa? Ugithie
ucio no muti wa Jesu. Muti wa Jesu ni hindi uraigua I'm tired of this. Ninogete ni gico ni icokiriri. Jesu riu niwe ndirenda. Ndoka tukuru kuga mothe ni manogetie. Ndoka hariwe. Oko ni urauga bado wikwanyu muci ni urauga we no menya no nyono ni pastor witu aje. Kwa hiyo wabanirio muteide wa pastor ti wa Yesu Kristo. Ati no jeke we pastor witu aje. No jeke pastor witu. Daono ni pastor. Namnya pastor witu aikaraga. Namnya pastor witu ni onagio. Namnya pastor witu aikaraga. Ucio no mute wa Yesu Kristo kweli? Ati we nyombo ugekira nguo ukauga atiriri na tutigacemanie na pastor. No mutaine wa Yesu Kristo. Ati gai na tutigacemanie na pastor muthi augo wahoya wauma yocio ona ange matiendaga kungeithia kamwira tu ngai ati no muthi ndigacemanie na ng'ania ugacemania nake. Ucio no mutaine wa Yesu Kristo. Mutini uri urakuririkania thogora uria woimire. Mutini uri uraikara ukakuririkania ni thogora. Na nikio Paulo ramera ni ndina njoro iria cindirikanagia thogora uria ndoimire. He thogora ndoimire, thogora itangienda kuigua he mundu rathaka naguo. Thogora uria ona mamitu uria wanjiarire ndangetikira kundutira mwana wake aguire. Okoro kugutha mundu kana kuronda mwana wagutha hakuhi ngoro yume hamwe na ini na no kuronda waronda mwana no ngundiri ugwikirwo no eciria ni gukurutira mwana wa mumwe ati akue niguo honoke. Hindi uraikaro wathi kwihia ukona mutharafa ukadirika ngai he thogora ndaimire. Tiga kuona mbica ya pastor, coka kuona mutharafa. Waikaro ukona there is a price nililipiwa. Ugithi kwira mutumia ucio nguonaga ngoro yakwa igeka ukaririkana mutharafa. Bwana tukuzwe. Ugithi kuhenania handini uwo ukona mutharafa ukaririkana bas. Maandiko makauga atiriri thini wa Galatians 2:20 maandiko makauga atiriri no ndio muoyo. Ati Paulo eke kugwa kakuhe assurance ndirio muoyo ni kuga atia ndirio na mwiri ta inyue ndirio muo no kiria gitumaga ona ndi muoyo ndigeke maundu maria mureka no mutharafa. Muthara tondu inyu mutiwonaga no nie ni ndiwona. Maandiko magathi na mbere kuga atiriri indi riu ti nie nduraga muoyo ni Kristo turaga muoyo thiini wakwa. Ati indi ti nie muoyo ucio muranyona naguo ti nie nduraga tondu oko ni nie nduraga ningikaga kogo wikaga tondu nduri wetikira Kristo aingire thiini waku no ni urauga wi muhonoku. Mama Melissa witu no wikaga ni undu wake, waganaga ni undu wake, wihagia ni undu wake. Paulo rauga atiriri ati no indi Kristo ni ekeke kaunti no maandiko makwa marauga
maku marauga atia ende riu tinie nduraga ne Kristo toraga muoyo thiinie ati tofauti yakwa nawe. The difference between me and you ni tondu Kristo thiinie nikio itareka nukuru Danieli andu athe makirumana na ithuĩ nĩtũrarumana andu athe makiina rwĩmbo fulani na ithuĩ nĩtũrawĩina. What is that? What's the difference between us and them? Andu acio athe makiona thĩ ũrĩa ĩrathiĩ na maitho ma mwĩrĩ ona ithuĩ nĩtũrona. What is the difference? Jira, what is the difference? Andu othe ni marona thĩ maratetia thĩ na makaruma government na ithuĩ no tũraingĩrĩra ho kũmĩruruma. We are interpreting the same dream with them. Reke tukorwo na difference. Yusufu gũgĩtwo arĩa taũri Danieli gũgĩtwo ataũria kĩroto mataũrĩre mũthamaki kĩroto kĩrĩa arotire. Makigeria gũtaũra makigeria na marĩ hakuhĩ magana ma nabii no mataũraga kĩndũ kĩu. No hĩndĩ ĩrĩa Danieli okire akĩmwĩra tinie ndĩna hinya wa gũtaũra kĩ no Ngai ũrĩa ũkoragwo na hinya nĩ andeithie ngũtaũre. Ndataũrire hamwe na anabii a Baali. Ũrenda gũtaũra kĩroto hamwe tũrataũra iroto hamwe nĩ ũndũ wake. Amutinanyita kĩu tũrataũra iroto hamwe nĩ ũndũ atia. Si unaona kuko na shida. Gũgĩethwo nugu ũgũtũhe ũhoro wa kĩroto gĩkĩ gũkĩaga Yusufu agĩũka gũtaũra. Na nikio rero we oya gĩtĩ we niwe wamenya maũndũ marĩkũ oya ni turenda matũtigire ite ici no twagire gũtaũra iroto hamwe nao. Rai Mikaya wa Imura ngina kahũrũrũhĩ agĩrwo Ngai andigire agũkora ahetũkire ha andiga agũkora nĩguo oririo na kĩhurwo ikobi no nĩ arũgamire after ngiri magana kũhenania arũgamire akĩmwĩra niĩ gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ no hagũcoka sa until the moment tũkwaga gũtaũra kĩroto na muonere wa ũrĩa andũ athe marataũra hau nĩho tũkũingĩra itĩ-inĩ icio. No njera andũ athe makiuga maguta mahaicĩte ta ngoma. We nĩ wona ngĩrĩa ngoma haicire rĩ akinyĩte ha indo kaĩ ciragũrĩka na wĩna maguta rita 5 na urauga indo kaĩ ciragũrĩka. Imagine what is that? Ona mũtũrĩre nĩ ũraikĩrĩka na ndũrĩ nĩ ũrĩhĩte nyũmba. What is that? Ici nĩ ndegu mĩtheko no nĩ ũratheka. Thaici akire kunyitia mũbuto na thaici nĩ wongereire kilo 5. Niki nĩ rwĩmbo rũrĩkũ niki tũrataũra. Tajira mũkristiano kiuga maica maguta mahitete ta ngoma na mũndũ wathe akuga atĩa. Thirikari ĩno yauga ĩtũnine aji. Nĩ tũcokei magomano-inĩ ma bara. Tũcokei magomano-inĩ ma bara. Na kĩrĩa andũ marataũra tũtigũgĩtaũra ũguo.
tutigutaura muturire uri ndu murenda tutaure asa muririkane he mundu wa Ngai ukire akiuga akienerera akiuga rucio shekeri kibaba kia mutu gikaumaga shekeri cigana mundu umwe akimwira atia gutingetwika ta mundu uranjirire ira ati ngo muretera muturire ugwe gutire muturire uragwa kimwira ni Ngai uri njitikitie njue no ike undu wowo ni ndingerimiti Ngai wakwa ni njitikitie Ngai wakwa no ike undu wowo. Ona twaragia na Apostle Ruben mena Anj tugiuka kwari Thursday githeka muno. Apostle Ruben akeja atiriri wewe badala ya kuteseka vile unateseka wenda uchukue kagari kale utachuku wenda uchukue unateseka sana enda uchukue kagari kale utachukua bora upate kakupeleka nyumbani na kukurudi. Gemera menani je sina haraka ndacemanirie na haria ikireto sticker ya Rana gemera ndire na ihenya ndameire ndire na ihenya gimuruko ni aretereire haria aramekira sticker ya Rana ndire na ihenya ngugura ndege ndemekire sticker ya Rana abiria ni omba gukona ve Bwana tukuzwe gemera ndire na ihenya gimwira ndire okuni aretereire uyu na ne mutumia kachua nga kahwa itigathaka muno ngina gicobie ngira Anj ndire na ihenya ngomegora na njikire sticker ya Rana. Bwana tukuze aetereire ha tondu ithu twitikitie sticker ya Rana ikira gutukaritwo ni ngimwira ndire na ihenya ni ngwetere. Bwana tukuzwe tiga ihenya tucoke tutige ikuintara gwika kiria iroto no ria andu marona tiga kurimit Ngai waku niho nyuma tiga kumuona ta hana tiga kurimit Ngai waku no ni tucoke haria. Difference between us and them, difference iri egutuma turure ti kuria irio nyumba-ini ya muthamaki ni kuria irio iria cina roho wa Ngai ti hari ukurira it doesn't matter ni cina kithini tikana roiko mchuzi mix niki cina ki tiuriha ti hari. It's not a matter of ni ha orare uthiaga ku Theophilus ku Githurai kia 44 Githurai no uguhana Githurai ndwitigagira ndukayo ngari kana thimu tondu ndu ni moe Githurai tikwa ukamera it's not a matter haria ndirarira na nita nikiki thiini mutinanyita nikiki tiha urarira ni irio icio cina kithiini tondu Danieli mariireire korokoro-ini kuria kanyumba karia maigitwo tunyumba-ini turia maigitwo niko mariagira ku mena Shadrach na Meshach na Abednego magitutha aria angi aria mariagira irio cia muthamaki na kawaini ka muthamaki mauma nja na njamba ici ni ndu ici ni cio ndirenda aya kari ki marekaga na niguo turamarugagira ngina ng'ombe ngina andu ni cina ki thiini. Bwana tukuzwe. Maandiko makauga atiriri ona mundu akuria he mundu anjire atiriri hi ndoririo pastor wito ni uriku akije tiri pastor ndenda unjire kana ni ndekire uru na unjohere ndoririo pastor wito ni uriku ini ngigua thoni kukuonania we ngigua thoni gukuonania ngimwiria ni undu wake
ati uria nie ndi mukuru na pastor urahunja ngimuria riu wekire kindu na nirie reverend ngimwira ndwahetirie no pastor wi akijira pastor no ni wega ngonania andu haria ndiagira kinomnya no andu no mone ta ndi kuri ngimwira tiriri it's not about the age, is about what I'm carrying. Oko hinya uria wi thiini wakwa no kuingatire thina uria wi thiini waku, the rest wachana nayo. Bwana tukuzwe. The rest Bwana tukuzwe. Kogo toko wana nyone muigua thoni konyu papa ito toko ni igua toko papa ito ni ugaga ngothi kuga kaire tugako niko kareka ke it's not about the age, it's about what is inside that person. Bwana tukuzwe. Na nikinene na nikiega kana we ndugicamite nikiega kina hinya nigikuinainitie handu haria wageragia kukirunda. Bwana tukuzwe. Naguo moyo uria nduraga naguo riu ndina mwiri nduraga naguo na undu wa gwitikia muru wa Ngai. Njokere ringi. Naguo moyo uria nduraga naguo riu thaici nao muoyo andarari uhoro wa rucio nao tondu ndoi kana rucio ni agoke. Naguo muoyo uria nduraga naguo riu ndina mwiri nduraga naguo ni undu wa gwitikia muru wa Ngai. Ati aturaga naguo ni undu wa gwitikia. So faith inakuja kwa bronze ni undu wa faith. Tado ugiaga kwekera pillars cia faith, you cannot go anywhere. Kogo salvation yaku, for it to be strong, is through faith. Gwetikia ate nijitikitie muru wa Ngai. Na niguo ugaga aria magwitikia muru wa Ngai ni ekiteke mahonokete already. They are saved, they are carrying salvation. Kogo ni gwitikia muru wa Ngai okahonoka. Bwana tukuzwe. Na kwegi revo yao ya gwitikia hivi muno. Na kama kuna kitu inatumikanga sana kwa spiritual realm kana thine wa the kingdom of God ni faith. Witikio. Witikio. For you to receive anything from Christ, it's through faith. Witikio. Nijitikitie. Ona niguo ratwira ati na mwitikie maria mothe muhoete already ni muhe. Witikie tu. Work on your faith. Witikio. Na witikio urathimirwa hari salvation ni ati nijitikitie. Onoko diona dinona Yesu Kristo abeto haria nidetikia nitwambanirio hamwe na Kristo. Na nidetikia riu tinie ndoraga ende ni Kristo. Nidetikia nidauma bururi wo kombo riu ndi bururi uriku. Rimwe munde muturutithagia wira murito tondu no urekie kugithia mundu ihoya ria toba no mwire riu ni wa wohero mehia maku mothe na riu wi mutherie thakame Yesu Kristo wi mwana wa Ngai. You are new creature. Ona mutaninete ndagika igiri agucokerera tu o maria ati riu ngurie pastor na niguo ndiranyua Ngai gwika atia. Rimwe no ngure kire njigua pastor Dani ta ingigura kire kinyamu kia mathai njige guku na niguo muini wa rwimbo inire atiriri kumucama ti kuiganu kaba kumuria thini wakwa andu makiumori
nyumagwo nĩ wega wake na thĩinĩ kũmũcama ti kũiganu thĩinĩ wakwa gũtherũka gĩthima andũ makiumwo nyumagwo nĩ wĩtĩkio na nĩkĩo rĩu kũmũcama ti wĩiga ria aikare thĩinĩ wa nda yaku tondũ ũngĩthoma maandĩko igua nĩ through gwĩtĩkia ta njĩra atĩrĩrĩ Elija makaumana thutha na Elisha Elisha akacemania na ariũ a nabii makamũria nĩ ũĩ mũthamaki mũnene waku nĩ arathiĩ ũmũthĩ akamera nĩ njũĩ no ndeto icio nĩ cikirĩre kĩ Elija nake nĩ arathiĩ no ndũĩ kana nĩ agũkuo akuo kana he kĩũndũ gĩgwĩka kĩ kama takutana na aibu ama no Elisha nĩ aramũma thutha atĩ niĩ ndĩna bata na nguo ya na Elisha ndũĩ kana kweri nguo ĩyo nĩ agũtigĩrwo kana ndagũti no through gwĩtĩkia ũcio agakinya the time agakinya handũ ha gũthiĩra agathiĩ na kiuyu nake due to the time akarora tondũ wĩtĩkio nĩguo wa bata koguo thĩinĩ wa salvation ũhonokio-inĩ the outer court thĩinĩ wa altar number 1 deal with your faith wĩtĩkio na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ tũrĩ ahonoku na tũrĩ ona tũkai tũrĩ ona kĩ mũndũ nĩ athiaga kanitha no ndagagũcera he kũndũ athia gũthondekwo he kũndũ athia gwĩka kĩ ta mũndũ ũranjĩrire nĩ inyuĩ mũnyonagia maũndũ anjĩrire atĩ nĩguo ndĩbora ndagathethwo nĩ andũ nĩ ũbatiĩ ũmũgũrĩre tũgũte twa ngũrũwe atĩ ũkiumĩra nake kũrĩ andũ ũkamũhaka haha ũkamũhaka nda-inĩ ndĩmũthikagĩrĩria tu ndingĩaga kũmũthikĩrĩria na mũndũ ũcio ũrakwĩra nĩ mũhonoku o nĩ arutaga wĩira ona no akũhoe kĩhunjio ngĩmũria nĩ tũteithagia tũgũta twa ngũrũwe ĩni ona nĩ akĩrĩ tũndĩhakaga kaingĩ kaingĩ ĩni akĩhe we ngiuga aya bora tukuzwe na no mũhono wĩtĩkio wake wĩ Ngai-inĩ kana wĩ tũguta-inĩ twa ngũrũwe mũna mũndũ ũcio nĩ arenda Ngai arute wĩra aje njĩra aje Ngai akũruta wĩra atĩa mũndũ ũcio nĩ arenda Ngai waku amũhonie atĩa wĩtĩkio wake ona we ngũkũria wĩtĩkio waku wĩha do you thaici no ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ kana kĩna kĩ na mũgambo ũrakwĩra ndakwĩra weterere na weterere twaria ima wikore wi handũ hatĩka-inĩ rĩu itakũgwĩta nĩ irĩkũ no wikore wi hatĩka-inĩ na ũrenda gũthiĩ kwĩ mũrata ũmũmenyithie nĩguo agũteithie no Ngai akwĩre ndakwĩra ũkire ki ũnjeterere wone no kũratuka togo tuge for example ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũhe ciana na Ngai nĩ akwĩra ndakwĩra ũikare nyũmba ũkire ki ũnjetere thaa ĩmwe kinye ciana cikũrie tũrarĩa kĩ thaa igĩrĩ kinye ithatũ no ũthiĩ na mbere gweterera twaria ituma Ngai endete tu andũ mararia urona irorete inya ũgwĩka kĩ uga woka nĩ ũgũka Ngai ateithagia mũndũ ũkuga atĩa
Ngai ateithagia mũndũ na ume uthi gwika ki ukore jirani hii ninaomba unisaidie kaunga nini orere uracoka uhetũkane na mũndũ na ke shopping agũkĩte gwaku no tondũ nĩ akwaga nĩ aco mabando ama maramũgũithia wahetũkana na kĩrathimo kĩa wrong period nĩ ũndũ wa rwĩga rwa mũthenya ũmwe ũtukũ ũmwe. Wĩtĩkio nĩ ũregire kwandandaũra wĩtĩkio wako. Wĩtĩkio building kana foundation yake nĩ harĩa nja salvation-inĩ, ũhonokio-inĩ. Mĩgemie reke wĩtĩkio waku ũtuĩke nĩ that bronze. Ũgemie gĩcango kĩu gĩtuĩke atĩ ũhumbe icio ciothe na gĩcango, reke ũhumbe gĩcango gĩaku gĩtuĩke nĩ wĩtĩkio. Ũkũhumba kũu guothe atĩ mũndũ agoka gakwĩra nĩ ũĩ kĩna, ĩĩ nĩ njũĩ lakini tetende gũkũhana atĩa, njĩtĩkĩtie Ngai nĩ agwĩka. Ngina Ngai amaciragwo aya ũyũ etĩkĩtie nĩ gwĩka na ndarĩ ũndũ ũngĩ etereire no niĩ etereire, akarahũka agoka. Aingĩ thaa ici twetagĩrĩra Ngai no nĩ tũkoragwo na plan B. Mungu akifail mbio mbio kũu he mũndũ ũkoragwo ũmũigĩte arĩ Ngai yaku. Plan B tunakuanga nazo, tuongeni tu ukweli. In case irunde iko hakuna futhi ati jitikitie Ngai futhi. Njĩra atĩrĩrĩ tuigwo handũ hamwe na akĩrĩa andũ aya atatũ maikirio mwaki-inĩ, Shadrach, Meshach na Abednego. Marĩra mũthamaki atĩrĩrĩ hau niho hamakagia wanjĩri witũ atĩ ona Ngai witũ angĩaga gũtũhonokia. Njĩra Ngai hau ndikinyĩte no ndakinya ũgetĩkĩria gwĩtĩkia ũguo atĩ ona arega gũtũhonokia, tondũ koguo nĩ moĩ hei ngwĩkinyaga Ngai akareka ũreke ũthiĩra mwaki-inĩ ugĩte nĩ njũĩ nĩ akũtũhonokia mwaki-inĩ nĩ aregaga rĩmwe. Sometimes God goes silent. Na tugathoma mũthenya ũcio rĩmwe Ngai nĩ athiaga silent. Even the silent is answer for God. Rĩmwe Ngai nĩ akĩraga ki atĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ agũka gũkũrũĩrĩra, akarega gũka. Ũkorio eha akarega ũgwĩka kĩ, na ũmenye ona kũrega gũka is the answer. Nĩ icokio acokia atĩ ona angĩrega gũtũhonokia gũkũinamĩrĩra cha. What is that? Ũreciria nĩ mũndũ ũkĩrĩte ũhonokio-inĩ tu ũguo ageka kĩ? Ũreciria nĩ mũndũ agurumũkire ũguo tu akiuma ũrĩrĩ ũguo? Aca, nĩ mũndũ arĩithĩtie wĩtĩkio wake wega. Tajirora Ibrahimu aroya mwana wake wa mũmwe o ũrĩa tu aheirwo ũkũrũ-inĩ, tena nĩ amuoya gũthikũ. Mũndũ ũcio nĩ wĩtĩkio ũcio ũrĩkũ arĩ naguo na harĩ Ngai? Nĩo ũyũ ũrenda nĩ sawa, ndĩramũrehe akamũigĩrĩra na akoya kayo, ona ndarĩrwo atwarĩre mũthĩnjĩri Ngai amũrute igongona, nĩe arute. Koguo nĩ hakinyaga handũ mũthĩnjĩri Ngai akaigwo kando, rĩu nĩwe ũrerwo ruta ndutĩra, oya kahiũ igũrũ gaikũrũkie. Ngai akona na ũyũ serious, agakwĩra hold on, ndamenya harĩa tũkinyanĩtie na
angi haha twerirwo ni Ngai hinga wira ucio rahinga ndu ya giki na ni twerirwo ni Ngai hinga aingi ni twerirwo ni Ngai ndugeki undu ucio aingi ni twerirwo ni Ngai ihinda ni riathira ria undu ucio no tutitikirire gwitikia Ngai Ngai gakwira uma kundu kuu ukorie Ngai ndirauma guku ndihage nyumba na ni muturagia Ngai ciuri imwe ma ndirauma guku ndihage nyumba naki ciana cithome atia waciareirwo kuu ukuriire kuu ni gwikora wekorire no ni undu wa witikio haiezi enda mbali maandiko magathi na mbere kuga atiriri no ndagika ciako ni guthira cirathira uhonokio-ini ni ukerira ni ukerira maandiko makauga atiriri maandiko magathi na mbere kuga atiriri ati ni undu wa gwitikia muru wa Ngai nduraga naguo no undu wa gwitikia muru wa Ngai work on your faith kama unataka kuvuta everything work on your owe wanyendire agikiruta ni undu wakwa kindu kembere ukamenya erutire ni undu wake waku ati we anyendire so erutire ni undu wa wendo kogo nawe okoro the language of God is love so the language for you must be love ati we anyendire akiruta ni undu wakwa kogo ndungiruta utari na wendo ata sire unabishananga nitoe ndute ngirikana igana ndute ngirikana igana ndute ngirikana igana arutire ni undu wa wendo ta control ni love of God let the love of God to control you na niguo igwa cikoro cigana-ine cithikuea reke wendo wigananie maundu hariwe ati uria Ngai angĩnjatha ũmũthĩ njĩkĩre maitũ no anjathe ĩkĩra nyina ng'ania onoko ti mamu wanyu na ndikũigua thĩna nĩ ngũmwĩkĩra aingĩ no twĩke ti ũrĩa ũmenyete gũthiĩ gũcerera mama Melissa mamu wa cũcũ wa Melissa rĩu wĩrwo atĩrĩrĩ ũguo wĩkagĩra cũcũ wa Melissa shopping ĩkĩra mũtumia ũyũ ũngĩ shopping no mũtwarĩre na ndũmũĩ oria uguraga mutu bando ukagura sukari gakuni ukagura maguta lita 20 ukagura migate ukagura macani ukatwara wiro the same thing no twarira mutumia uria ti mamu wanyu aige no tutware na ndirenda twarie ma no tutware tutingitwara ona kiria tungika no kugura kasukari Ngai ni arajathire ndware tarora maundu maria wanatho ni Ngai ndi umwe wao no ni njira Ngai anjohere hindi imwe ndimwiraga gutiri mundu tari feria hindi imwe ngiathwo ni roho wa Ngai njike shopping na ndwarire mundu ndaiguire tu ndi haha ika nifati gwika shopping o ndari o haha titene mutigeciria nite titene
o haha ngihurira Francia wakwa ngimwira Francia injikirira kina na kina na kina sawa neanira kanitha-ini ngineana akineanire cigiuka kanitha kindumira ngimutumira ngeigua shopping ino ti yagwa mutumia kiingira haria titana ndagwira ti ngiro indo icio negira mutumia uriku ngirora mugambo ngiona tari George uranjariria ngiona George gutiri undu aranja ngicokero ringi indo icio negira mutumia uriku ngiroria keri ria gatatu indo icio negira mutumia uriku ngicioya tondu ciari haha ngicioya ngiguta ingiruta tunini ngayanie ngiguta indirenda kuga ngirwa ndukagae ngimwira toka hanini tukiaria ngikije ngukite kuhoya sawa ngimwira takegaka thi uruge mucii mutumia ucio ndahotire uthi ambirie kuririra ki riu ngitigana nake arire hau arikia githie niguo ndokire ngira Ngai ndauka kuruta sadaka ya unjohere uria tugianire na uria ngwendaga ngina kuruta mutu umwe unjohe uria ngwendaga kuruta cumbe unjohe ngeigua ingitia tungi tunini kuma kwi Francia neane tondu ici ndirona kimwira ndoka tu unjohere aingi ni tukoragwo uguo tondu wake kipimo cha kupeana haipimwi kwa sababu una mingi. Hatupeani kwa sababu una mingi, unapeana kwa sababu ya kupenda. Moyo ndio unakuanga umetengenezwa wa kupeana. Andu matituganaga tondu mena indo nyingi cia gutugana. Mundu atuganaga tondu ena ngoro ya gutuga. Tondu ni gutwenda atwendire agitutuga na mwana wake wa mumwe. Koguo ungienda gutwika mundu wa gutugana nigo Bwana tukuzwe, ni ngoro ya kuheana. Rimwe nitukagirira my sister muno Reverend Rachel, tondu okoro he mundu wi ngoro ya kuheana ni Reverend. Na ndimwiraga atiriri, rimwe ona agiro aheane kindu kana one mundu ena thina ye ndari na nie ndina kio ahuragira thimu rehe kina kamura ke ukigiraga ngina cia ndari rucio umuthi agietho heana kina nikio umaga akahea. Rimu ni tukumwira we niwe wahanire mami itu uri muthia December mugatiga nguo mukoga ici ni tugoga wekira turikira ni cia gugu turiuka kuge ona mutikorago muneire haria Band Forest ataheanete cio ogo ni guhana atata okai ati uria muikurukaga mucie mukona muri ingi mukagura mattress maingi ona mutikorago munaneire atetanire mattress icio mugathika mukaria mami ke mattress akawa gora ingi ni cia thire ko mattress tiko ikarahana kuri andu marakoma atia thio murehe ke ingi Ngai ni amurathimete mutikorago munite oguo no taguo kuheana ni ngoro. Yani uciraga kwa Reverend ndeiguaga ta ungimutari kindu akwiraga ngua ngina mboco ukamwira ndikiri na mboco we kuwa ukamwira ndinacio no agakwira kuwa gire kuwa nirenda kuona ukiuma nyumba yo wina kindu wa kuwa he kindu wa kutuga nakio he kindu wa kuhe heigo andugire ngina ngimuria mundu wa Ngai kari kwigaya urega namnya no mundu no agutige ngina umuria mundu wa Ngai kari kwigaya agijira aca ti kwigaya maundu nime kogo nawe taguo muthenya wa mothe tuheanaga ni undu wa wendo
ukuhe Ngai mwiri waku ni undu wa kumwenda, ukuhe Ngai muturire waku ni undu wa kumwenda, ukumuhe meciria maku. Aratwira atia? Love your God with all your mind, all your soul, all your strength, all your heart. So it's mind, soul, heart and strength. Mind, soul, heart and strength. Mind, soul, heart and strength. Ndugutuga Ngai, ndukumuthondekera kigongona kia salvation, kia uhonokio out of bitterness. Tiga kuiguira Ngai tha ati ni tha tu njiguagira. Ndukumuthondekera kigongona out of sympathy. Nduguthondekera Ngai kigongona out of ndona ndiri na undu ungi, just like that. Apana, it's out of love. Wendo ni gukwenda ngwendete na gutiri kindu itangi kuhe yakwa, gutiri kindu tutangigayana nawe giakwa, gutiri kindu utangijitio muthi giakwa njage gukuhe. Umuthi uyu ungitio ni Ngai kiria wendete no umuhe. Twaria ima no umuhe. Umuthi tu uyu Ruth Kimani Ngai akwetie kiria wendete muno no umuhe. Wajogona witu no umuhe kiria wendete muno. Ati umuthi ngigwitie ndehera Melissa no umuhe. Kana kugata Pastor Dan umuthi angigwitia nyumba yo wikaraga uga wi George Keri urire warikia urire urauga riu ni ndauma mukomboro-ini akwire nengere ino ndrenda ino no umuhe. Twariei Mwathani agocwo no umuhe. Okorwo muthuri waku kuiyo woyaga ndotono, muthuri tu wigue ni aiyo kezia no ukore mundu ucio na ndotono na nguruneti. Ona wetaga atumia kamukunje tumia rataku ukai tuthie he mundu ndenda tufundithie nitugo kwanza munyitanaga uguo tuthie he mundu ndenda gufundithia aturie ne are monago akamorota tuthie ukoya njuku ukamako mukamufiririkia irumie. Riu ucio ni mundu wathi Ngai angigwitia no munengere. Ngai okia kwire ndenda gina tanu nini ndakwendire ngikuhe Jesu nduhe kina. Kutakuwa na mvutano, kutakuwa na mvutano. Angalia mtoto, kutakuwa na mvutano. Ama utampatia. Kutakuwa na majibishano, ama utampatia. Tumezoea kumpatia pesa, sasa hataki pesa. Okia kwire ndirakwenda kanitha-ini wiki ng'ima, chere ditu gwikatia. Utaweza kumwambia you know God, uli ujira na Githungu, you know God. Chere dia jaragiria Githungu you know mom, wakwira you know, ungeigua tu chere dia kwambia you know
nilikosa replacement wangu, so I will not be able to attend. My apologies. So utasendia Mungu apologies? Atwari yetu kiria honoku. Kai foundation ya uhonokio witu kai twamia kiria tia. Ni wale muthingi wa wendo. Ukimwira I'll make room for two, you and I, Jesus, 'cause you are all that matters. You are the all that matters. You are the all that matters. For me, it's you that matters a lot. Umuthi uyu tungigerio toria uyu wageririo etagwo atia ni mukundirikania erirwo athie hikie mutumia mumaraya Hosea ugwika atia ugwika atia where will you go? Utenda wapi? Umuthi tu akwere resign. Na hajakwambia pale anakupeleka na amekwambia resign. Na akwere now resign. Na akurehere bairu. Will you do it for Christ? Utoi kuri aragutwara, ndoi kuri aragutawara. Dagitari, ndoi kuri aragutwara na ni akwera resign. Will you do it? Wamenya dige ruta dige how dia kuhenania how dige namya kafa kwaragia ma nini jiraga gaima ndimuraga nie ngai he magerio ndakuhoya tu ndukana ngerie namo ununa igerio rena nari na ngai ndakuthaitha ndukana ngerie tondu wageria uta ni buildete no ngakufeel ni ngakugwithia na ndirenda gakugwithia ndirenda guguconora nukina ndukanagerie na jaka kwanza jaka ginyanire wa kugerio ni magerio ta macio. Bwana tukuzwe rugama ina igoro. We'll put you in float on my melody. You are all the matters. You are all the matters. I will make room for two, you and I, Jesus. You are all the matters. You are all that matters. I will make room for two, you and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, yeah, oh, yeah. You are all that matters. Oh, yeah, oh, yeah. You are all that matters. Oh, yeah, oh, yeah. You are all that matters. Oh, yeah, oh, yeah. You are all that matters. I will put you in float on my melody. You are all that matters. You are all that matters. Oh, well, oh, well. You are all that matters. Oh, well, oh, well. You are all that matters. Oh, we'll make room for two, you and I, Jesus. You are all that matters.
niwe uĩ honokio waku wambire atia, we niwe uĩ kana wambire mũtĩ igũrũ wa Jesu Kristo, we niwe uĩ wambatĩirio nake, we niwe uĩ nĩkĩ kĩa kũgucĩrĩirie, we niwe uĩ nĩkĩ gĩatũmire ũkĩũria mĩhĩtwa ĩyo ũkiuga nĩ wauma thĩinĩ wa bũrũri wa mehia ũkĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa ũthamaki wa Jesu Kristo. We niwe uĩ mũthenya ũrĩa waugire ihoya rĩa toba nĩkĩ kĩa kũgucĩrĩirie. Mwĩre ndacoka gũthondeka, ndacoka gũthondeka, ndacoka haha harĩa twambanĩirie nawe, ndacoka kũhathondeka. He maũndũ marĩa matathire wega, he maũndũ matakinyanĩire wega, he kĩndũ itambire wega, he mũthingi tathondekire wega, he kũndũ ndatukanire, he kũndũ itagigananĩirie wega. Ũrĩa waria thĩinĩ wa Thamba 27 na ũrĩa waria igũrũ rĩa Galatians 2:20, ndoka gũthondeka atĩ nĩ kwambanĩrio mũndũ ambanagĩrio hamwe na Kristo. Niĩ ndambanĩirio tondũ he mathĩna mandindĩkĩte, nĩmo matũmire njohoe ihoya rĩa toba. Ndwari iria ciarĩ thĩinĩ wakwa, mĩrimũ ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wakwa, mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wakwa, nĩmo matũmire hoye ihoya rĩa toba. Ti handũ ndagucĩrĩirio nĩ wendo wa Kristo. Ngiuga ihoya rĩa toba rĩrĩ out of thĩna ũrĩa ndarĩ naguo, ti gũkwenda ndakwendete, no nĩ ndoka gũcokera, ndoka gũthondeka, ndoka gũthondeka kĩhumo gĩakwa, foundation yakwa, ndoka gũthondeka. Nimekuja kutengeneza this foundation, uhonokio, the salvation, ndoka kumithondeka. You and I, Jesus, you are worthy matters. Ũrĩa wauga thĩinĩ wa Thama, ũrĩa kĩgongona gĩaku ũrenda gĩthondekwo, ũhonokio he ũrĩa warirĩtie igũrũ rĩu, ũrĩa ũrauga thĩinĩ wa Galatians 5:24 atĩ nĩ kwamba mwĩrĩ na thuti ciaguo. Thaa ici no ndĩragiana na thuti cia mwĩrĩ, na twahonokire mĩaka mĩingĩ ĩrĩa mĩhĩtũku. Ngai ndacoka tu gũthondeka, ndacoka kwagĩria, ndacoka kũhata nyũmba ĩno yakwa nawe, ndacoka gũthondeka the room of two of us, mimi na wewe. O ũrĩa Paulo rauga atĩ rĩu muoyo ũrĩa ndĩ naguo ti niĩ ndũraga, ĩndĩ nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ wakwa. Nĩ ngwenda ũtũre thĩinĩ wakwa, ndikwenda tu ũingĩrage mathaa manini, nĩ ngwenda Kristo ũtũre. Koguo no hote gũtũra thĩinĩ wa mũndũ, koguo no hote gũikara thĩinĩ wa mũndũ, koguo no hote gũthiĩ na mũndũ. Ngai ndakũhoya tu, ndakũhoya tu mũthamaki mwene hinya wothe, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu Jehova, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu. My melody, you are worthy matters. Ndagũthaitha tu, You are worthy. ndagũthaitha tu Jehova. I will make room for two. Jesus, You and I, Jesus. You are worthy matters. Jesus, I will make room for two. You and I, Jesus. You are all
Lord, on my life, Lord. You are all that matter. You are all that matter. Oh, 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 you are all that matter. I will make room for two, you and I, Jesus. You are all that matter. You are all that matter. I will make room for two. You are Jesus. You are all that matter, Lord. You are all that matter, Lord. Oh, you are all that matter. Oh, you are all that matter. You are all that matter. Oh, you are all that matter. In front of our lives, Lord. Jesus, Lord. You and I, tutakaa ndani ya uwepo wako Bwana. Tutainua imani zetu Bwana. Tutainua imani zetu Bwana kwako. Tutakutumikia Mungu wetu. Tutainua imani zetu Jehova. We shall honor you, Father. Tutakutumikia kwa imani na matendo Baba yetu. Tutakutumikia my Father. We need you, Father. Nakaburu Yesu. Nakaburu. Thank you, Jesus. Nitakutia. Ona nitakubararia. Utiri Yohana ta. Awa nigukatoka mbere-inĩ yako niguthuthuria twathuthuria ngoro citũ na meciria maitũ tũgakwerũhia irikanĩro citũ nawe twinyarĩrĩ-inĩ ciako twahoya ihoya rĩrĩ rĩrogũkinyĩrĩra tũkĩerũhia irikanĩro tondũ nĩ twarĩkia kũmenya mũthingi ũrĩa twambire tũtiambire na njĩra njega tũka gũkwamĩra tondũ nĩ tũkwendete tũtinatongorio nĩ maũndũ maingĩ twatongorio nĩ wendo mũthamaki mwene hinya wothe tũka twarĩ we
Wenoe ngoro yakwa Ebeneza icũthĩrĩirie ũnginyĩrĩire kanĩro na merire makoro ĩno nĩguo ndigane oke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia mone irio cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka wera we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momo mwĩre nĩ twambia rĩngĩ we mũrangĩri ndagũthaitha rangĩra ngoro nĩ mwaka ũngĩ mwerũ mũthamaki tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momo mwĩra nĩ ihoya ritũ njakĩre no mũthamaki njakĩra ndagũthaitha haleluya nĩ ihoya rĩakwa haleluya ndagwĩra ngoro yakwa rũgendo rũrũ twambia marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momo nĩ ihoya ritũ niwe twagwĩta mũrangĩri ũkamũrangĩri ũmĩrangĩre marutaga watũ
muthamaki wa thamaki ukanitwa gweta harorokeria tuharorokeria araika guturangera harorokeria mundu muraika wake muthamaki okia twakire nyumba ici oka muthamaki mweterenge morageri haroroka ngoro tu ino yako aria mamiethaga utuko na muthenya ni oiki thu cia ngoro yakwa ni cio nyingi akira ngoro tu ino yako aria matendaga tukinyanira ni oiki aria mendaga tutebebe ni oiki aria matendaga tuture tuthiurukaga handu hamwe ni oiki Ngai tu murakeri wa ngoro turakire aria matuhoyagira utuko na muthenya tukorwo wa guthira ni oike aria metagirira kuona ngoro eno inamite itebekete ni oike Ngai murakeri wa nyumba ukomeragira we wakaga gukaga mundu ungi momora uka we wakaga gukaga mundu ungi ugakowe inainia akirigwo werire Petero ate thiini waku ne gwaka kanitha ate ona hingo cia ngoma ciageria kowe inainia cingitiotha kuotiria oka wake thiini wako kigongona oka wake thiini wako kanitha ate ona hingo cia ngoma ciageria kowe inainia citingihota wako etiria okaunjake thiini wako ati ona magerio magioka konyinainia citingewetiria mathina magioka konyinainia citingewetiria ndwari cioka konyinainia citingetiria irima kayanda bocia oka wake mwako mwero thiini wako rekereria hinya wa waki mwero thiini wito rekereria waki mwero thiini wito rekereria waki mwero thiini wito Ngai
mwisho gĩthima ndoiga ikwechera rĩngĩ Mbona ũtoi wa ithima werũ-inĩ nyendera cia kwĩyenjera iunaga maĩ marũrũ ona keri wemana keri yakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watho we mwaki wa nyũmba ngakũhoya cia kwĩyakĩra we mũrangĩri yakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watho we mwaki wa nyũmba ngakũhoya ngoro yakwa Ebeneze cũthĩrĩirie ũhingĩrie irekanĩro na merirĩria makoro ĩno arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ mwĩretu wetu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze cũthĩrĩirie ũhingĩrie irekanĩro na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikaneoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia na irio cia mwĩrĩ ũyũ mũrangĩri we mũrangĩri haleluya yakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watho we mwaki wa nyũmba ngakũhoya njakĩre ĩno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka atĩ Ngai ndũkareke twĩhoke arĩa magũthũire ndũgetĩkĩre twĩhoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia atĩ nĩguo tuone irio cia mwĩrĩ ũyũ Ngai ndũgetĩkĩre tene nĩ tũragũcambithagia hĩndĩ ĩrĩa tũtarakũĩ tũraceraga nacio magũcambithagia tũrarĩanagĩra na arĩa magũthũire na tondũ maandĩko maku kũhetũkĩra ndungata ciaku mũthenya wa Friday nĩ maratwĩrire tũtikagerie gũikanĩria moko nawe tũgĩe na mĩtugo tũteithie tũtigagũconore tũteithie tũtigagũconore tũteithie tũtigagũcambithie ndũgetĩkĩre tũgũconore
muthamaki urugutu ni twakoya a Stefano matiaguconorire a Paulo matiaguconorire Shadrach, Meshach na Abednego matiaguconorire Danieli matiaguconorire a Hosea matiaguconorire ona ithe ndukareke tuguconore tugetikire iheo citu ciguconore tugetikire muthamaki tugetikire tu ni ndaguthaitha tugetikire tu honoki uyu wa tukwiriire tuguconore ndugetikire maguta maya watuitiriirie maguconore ndugetikire utungata uyu watwihokeire tuguconore ndugetikire Ngai ndugetikire tu turugamie tutaituge ikira maguru maitu hinya hangikinya handu ho tuonekane ta tuguguconora Ngai ugatenyera ihenya ututhare Ngai tu ni twakuhoya twakuthaitha twakuthaitha tu twakuthaitha tu twakuthaitha tu muthamaki twakuthaitha tu twakuthaitha tu twakuthaitha tu nduganetikire ciana citu ciguconore ndugetikire ciana citu cihingie urathi uria muru ndugetikire ciana citu cingire magongona-ini maria moru maguconorithie ndurire ciurie aya ni aria mahonokete tu aya ni aria mathiaga kanitha tu ndugetikire muthamaki ndugetikire tu ndaguthaitha tu ndugetikire makinya ndumoragia ti aya no aria tu mathiaga kuhoya Ngai tu ndugetikire tu ni ndaguthaitha ndugetikire tuguconorithie ndugetikire andu manyarare uhonokio ni undu witu ndugetikire andu makwage ni undu witu ndugetikire andu makwage ni undu witu ndugetikire andu makomene ni undu witu ndaguthaitha tu Muruku ndaguthaitha tu Muruku ndaguthaitha tu Ngai ndaguthaitha Ngai ndaguthaitha Ngai ndaguthaitha muthamaki ndaguthaitha tu ndaguthaitha tu ndaguthaitha tu ndaguthaitha tu Ngai andu matikanorie aya nio waitereirie maguta ndugetekere maguta maria maitikite Theophilus maguconorithie muthamaki ndaguthaitha tu ndaguthaitha muthamaki ndaguthaitha tu ndaguthaitha tu Ngai ndaguthaitha ndikanaguconore ndaguthaitha ndikanaguconore ndaguthaitha ndikanaguconore Ngai Ngai ndukanareke nguconore Ngai ndukareke nguconore Ngai Ngai ndukareke nguconore ndukareke nguconore Ngai ndukareke nguconore ndukareke nguconore ndukareke nguconore ndukareke nguconore chigwera tu chigwera
Nionapo amani kama shwari, amaniona hapo giza, kwa mambo yote umenifundisha, ni salama rohoni mwangu, nionapo amani kama shwari, amaniona hapo giza, kwa mambo yote umenifundisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, rohoni, salama,
Tondu ndenda tukorwo tukihoera he nduma yaumira mbere yakwa maita matatu. Ndenda tukorwo tukihoera ihinda riria ri mbere ritu. Ndona nduma yaumira maita matatu. Ndona tukiina rwimbo ndenda tuhoye ihinda riria ri mbere itu. Twita kanitha wa The Fathers. Wewe ta mundu individual dinamenya ni yake. Nionapo amani kama shwari. Ohoye uri ugutongorio ni Roho wa Ngai. Amani ona hapo shida kwa mambo yote umenijulisha. Ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari. Amani ona hapo kwa mambo yote umenijulisha. Ni salama rohoni mwangu. Salama, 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 salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama, salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama, salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni tunakuhitaji
lako linakuhitaji Baba yetu. We need you Father. Kuhitaji Baba yetu. Tusalama katika uwepo wako. Tusalama katika damu yako. Tusalama katika uwepo wako Mungu wetu. Tusalama katika bavu zako Mungu wetu. Tufiche mahali shetani hata tuona. Ficha watu wako mahali adui hata waona. We need you Father. We need you Jesus. We need you Holy Spirit. We need you able Father. We need you mighty God. We need you Father. Hatuwezi peke yetu. Hata sasa hatuwezi. Tunakuhitaji Baba yetu. Miaka ambayo Bwana umetupa hii dunia Bwana, tunakuhitaji. Maisha yetu tunakuhitaji. Jamii zetu zinakuhitaji. Watoto wetu wanakuhitaji. Jamii zetu zinakuhitaji. Oh my Father, we need you God. Guide us my Father. Protect us Father my God. Tusalama Bwana. Tusalama tukiwa nawe. Tusalama tukiwa na wewe. Tusalama tukiwa na wewe. Tusalama tukiwa na Roho wako Mtakatifu. Tusalama tukiwa na Yesu. Tusalama tukiwa na wewe. Tutangulie Mungu wetu. Tutangulie Adonai. Tutangulie Jehova Nisi. My daddy, my Father, we need you Father. We need you Lord. We need you my God. Tunakuhitaji my God. Katika maombi haya tunakuhitaji. Nena nasi, zungumza nasi Jehova. Tunakuhitaji Bwana. Jehova. Harurukia tudhashi yako. Harurukia tudhashi yako. Harurukia dhashi yako Muthamaki. Harurukia dhashi yako Ngai. Wane watwira ati ni uturutete maundu-ini mothe. Tuihwire dhashi yako. Tuihwire tu. Tuihwire. Tuihwire tu Ngai. Tuihwire Muthamaki. Tuihwire tu Ngai. Tuihwire. Ũritũ ũyũ wonania wĩ mbere. Tũmeno wa mĩonia ĩ mbere. Ngai tũihwire. Tũteithie. Tũteithie tu. Tũteithie. Tũteithie tu. Tũteithie Muthamaki. Tũteithie hinya wothe. Tũteithie tu Ngai. Tũteithie Muthamaki. Tũteithie tu. Ai wale muoyo.
ona nitwakwambararia ona nitwakunenehia tukiingira ihinda-ini ria gukoca twarana hamwe na ithwe nyimbo iria ugwikira nemi-ini citu niguo tukugoca nacio tutongorie muthamaki tondu gutiri ungi uhana tawe maguru maitu ukimekira hinya maku kugoca tondu gutiri ungi uhana tawe ndagutia ndakwambararia ona ndakunenehia aria makuinithia matongorie no meke maundu mega thiini wa ritu ria Ngai thi Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge karibuni George. Amen. Tusimame tumsifu Mungu wetu. Piga makofi ya juu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Haleluya, tumwambie Bwana. Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie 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 Bwana. Pigia Mungu wako makofi ya juu.
Mwambie kwa woma. Tujazungusha kitamba. Mwele tiga itheru. Tamuroreka ni umete haria ri. Aliona kafurana. Aliona kawoti. Ucio ndoi kuria turi. Bwana tukuzwe. Mwele ndo uramenya kuria turi. Ndo uramenya kuria. Ongeo kuria turi. Tamwire na Kenyere ongeo kuria turi. Ongirutete turatu. Na tugoti. Ukanyita kashipo. Hallelujah. Iko tayari? Uko tayari? Uko tayari? One. Ndenda ume hauri. Ohore tarapu ithano. Tukiugagiriria Ngai. Thiko iria cimbere itu cimomoke. Korea jiguaga mona a certain cerebro igira ni maugaga abu. Turenda kugera Jesu witu. Timodo neje Timodo erosio ge Timodo no mwena na Jesu waku ukomo inero oguo ukomo inero oguo mwere sajia mwere tathongithia tutetutu hanini thongithia gate hanini thongithia gate hanini thongithia gate hanini hika kafeti wagaku wega gatige hau Bwana tukuzwe. Turenda thingo ciekeke. Turenda thingo ciekeke. Hallelujah. Hallelujah. Haya 1 2 3 tuende. Wow!
unasikiaje sasa? Haleluya. Haleluya. Oh, nego deina. Oh, ya damo no. Ate oh nego deina. Oh, ya damo no. Nitokwa balaria nzo kunenehia muno makiria egyo ndo inigida riria watu negereria tuguthathaiya twakwa balaria ona twakurugira na maguru maitu mahindi mari uthetherete watuma makenuke renge makwa balaria makogosha maguru maria mahaiko marare marwaru areka mahone magekureogera maria marachitagwo ne mirimo ya arthritis wareka mahone makorogera moko maria maranyitagwo ne ruo wareka mabararia ifedera yaku netwagotea netwakobararia netwagotogeria muno mwere uri urari gitumiro kia shaitani wa uihoria no uthikureke hamokera ngumo no goshi netwaguthathaiya nitwakwambararia ona nitwakunenehia muno thengio gaturumuriri ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha thengio mwene hinya wothe twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen and amen. Ninasikia simba kiguruma, ninasikia simba kiguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba wa Yuda anaguruma, nimesikia simba kiguruma, ninasikia simba kiguruma, ati simba wa Yuda anaguruma, ati nimesikia simba kiguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba wa Yuda anaguruma, akiguruma viwete watembea, akiguruma vipofu wanaona, simba wa Yuda anaguruma, simba wa Yuda anaguruma, nimesikia simba akiguruma, nimesikia simba akiguruma, simba wa Yuda anaguruma, ni simba wa Yuda anaguruma. Ongo tu Gogo Sakai Baraganete Neshia Mako
ingine ni asante. Kai murenda ati umuthi andu a Ngai. George na murango waingia ninageshokia ngatho murango waingia murango nitetereria na murango waingia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikara ithereu Dona George akoda. Bwana tukuzwe. Mahinda mothe marekagĩrĩrio nĩ Ngai na nĩ atuĩkaga mwĩhokeku mahinda-inĩ mo. He mũndũ ũtarĩ na gatambaya ga kwĩhura thigino, ũcio nĩ mũrwaru. Ndaũria ta ũrĩa Paulo aragia thĩinĩ wa Jakubu. He mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru, ũcio nĩ ahoe. He thĩinĩ wanyu mũndũ ũtarehura thigino, ũcio na thĩ. Bwana tukuzwe. Hallelujah. Iroshi ngino wagithu ni Pastor Monica. Auga atia? Ate? Oh, Reverend. Hey. Bwana tukuzwe. Kagosha Ngai na ngabararia Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make na ũtugi wake. Nĩ mathaa mega ma kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ thaa 6:30. Ngagosha Ngai na ngabararia Ngai. Karibu Pastor Daniel. Amen. Karibu tu haha. Asante. Oka. Nijui Pastor Dana yoka nijui kwĩ aria twarĩtie nĩtũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Dana arĩkia kũhunjia nĩ mũgũka nĩtũkũhunjia thĩinĩ, tũkũhoya thĩinĩ wa ibada-inĩ itũ before tũrĩkĩrĩrie. Karibu ndungata ya Ngai. Amen. Thank you. Thank you Jehova Ngai, we utahotagwo. Ndagutea nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na nĩ ũrĩ tha. Nĩ ũtũmire tũcemanie nyũmba-inĩ yaku Jehova nĩguo tũgũthaithe mũthamaki mwega. Tũkire Ngai ithe witũ twĩregete na tũgekuĩra mĩtharaba itũ Jehova nĩguo tũke tũigue kuma kũrĩ we. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie kuma rĩrĩa Ngai ithe witũ gũkĩire, ũgakorwo ũgĩtwambararia Ngai ithe witũ na njĩra Mwathani mwega ĩrĩa wonete nĩ agĩrĩire Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ tũgũkũgocaga nĩ wakorwo ũgĩtũtungata Jehova. Nĩ ndagũtĩa nĩ ũguo weka Mwathani mwega. Ndagũkumia na ndakwambararia nĩ thengiũ we ũtahotagwo. Na rĩu Ngai ithe witũ ndahoya Mwathani mwega nĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku Jehova. Ũhe Ngai ithe witũ o kahinda gaka Jehova ũnjĩhokeire ndungatĩre ndungata ciaku Mwathani mwega. Ici Mwathani ũĩ no ciũĩ na marĩtwa mũthamaki mwega. Ndareganie kĩũmbe kuoneka Jehova, ĩndĩ we wonekane tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ ũhotaga Jehova. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Kanitha wa Ngai tuge amen and amen and amen. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njega ĩna riri mũingĩ, tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na ũhotani mwerũ. Wĩu wĩinĩre o nawe tondũ ũguo nĩguo tũrĩkaga. Ndĩthiaga ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Amen. Ndikwenda kuma kĩrĩra-inĩ na watho-inĩ wa Jehova Ngai
nĩ tondũ nĩ mwĩhoki andũ arĩa mamwĩhokete ndamatiganagĩria na ndamacenjagĩria. Thengiũ mũno our mom Reverend Monica, Ngai akũrathime ona rĩtwa rĩu rĩgĩũka gũkinyanĩrĩra. Thũmbĩ ĩyo ũkĩigĩrĩrwo ya ũtungata ya Reverend, Ngai wa muoyo akorwo hamwe nawe na agũtungatĩre. Andũ a Ngai mwathani agocwo. Nĩ njũĩ nĩ tũramenya atumia ndĩrona makĩndora, nĩ ndĩramenya wega biũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Deborahs, ndiumĩte ũhoro-inĩ ũyũ mwega, nĩ harĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa enda gũtungata tutimugiragia na tutikire mitaratara ĩrĩa tukoragwo tubangĩire, no twabangĩrwo nĩ Ngai maũndũ nĩ mathiaga wega. Ngũrũgama ithenya-inĩ nĩguo naniĩ nĩ tondũ wa kahinda kau ndaheo kega nĩ mũthamaki wa thamaki ndĩmũtungate, njĩre ndungata ĩrĩa ĩramenyaga nĩwe gũtungata muthenya wa kuma muthenya rũcinĩ rũrĩa gũkĩire ya Deborahs ĩkorwo ĩharĩirie na nyihĩtie ĩrorete ciugo ciayo ĩcithikagĩrĩrie, nĩ tondũ hĩndĩ ĩno twahunjĩrio nĩ Pastor Monica he nduma twerwo nĩ yonekana igũrũ rĩa andũ. Ndarora kanitha wa Ngai ihinda rĩothe kũngĩgĩa nduma, na ndĩroria ũguo nĩguo akorwo acoka raini amenye nĩwe ũgũtungataga, gũtirĩ ũndũ ũhĩngĩcanĩte, eharagĩrie na akorwo agĩtungatwo nĩ Roho Mũtheru nĩguo kĩahe ndungata cia Ngai kĩrĩa kĩho. Niĩ Danieli nĩ njĩtĩkĩrĩtie Roho Mũtheru andeithie na njaria ici nini ndĩrenda kwaria ndungata ĩyo ya Ngai ĩkĩharagĩrĩria, tondũ naguo nĩ njũĩ nduma no yoneke o ndagĩka ĩyo yatangathwo na ũkĩrũgame kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũcingimanĩrwo. No hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo ihinda wĩthuthurie ngoro yaku, no mĩarĩrie wega, no mĩre kũririkanie kĩndũ kĩrĩa ũrendaga kũruta andũ a Ngai, ũtheri ũgũkorwo kwarĩire mũno na mũno makĩria. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Danieli, nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ mwathani. Ngũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũrutaga, tondũ niĩ ndiahonokire. Ndahonokire nĩkĩ hau nĩ ngwĩta, tondũ nĩ wega tũrore. He hĩndĩ ndaugaga na nĩ heanaga rũgano rũu mũno harĩa hothe ndathiĩ. He handũ ndaugaga ndahonokire nĩ tondũ wa mũtumia wakwa kũhoya mũno, nĩ tondũ kanda ĩyo nĩ ĩreka tũmaũndũ tũrĩa atangĩenda. No hĩndĩ ĩrĩa ndathiathire o nyingĩrĩte ũhoro-inĩ ũyũ mwega, mwathani agocwo. Na nĩ njũĩ ma mũno ũrĩa ũgũkaga, nĩ tondũ nĩ Deborahs nĩ areharĩria na nĩ araigua kĩũmĩrĩrio, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Twĩna ndagĩka iria ciagĩrĩire cia gũtungata. Niĩ nĩ ndamenyire kĩũria tũririo nĩ kĩritũhĩire ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa worio we ũhonokio nĩ kũgucio wagucirio, na ndaigua twaheo ngerekano iria ciagĩrĩire na tuorio ciũria iria ciagĩrĩire. Ngakena ndona ithe wa Mĩri harĩa, mũthuri mũrata wakwa, nĩ ndĩrendaga kũmũhũrĩra nĩ tondũ wa ndagakorwo hĩndĩ ĩno kwagĩire mĩcukacuko na athuri angĩ ndĩrona na Pastor Chege, ngakena ngamenya ona kũgĩte mĩcukacuko ona Baba Blessing ciothe ona makĩonaga ta thĩ ĩrendaga gũthira nĩ tondũ matirĩ wĩra gũkũ gwa Theophilus. Ũguo tiguo Ngai arenda. We ndwetirwo nĩ ũndũ wa wĩra, twamenyanire gũkũ andũ marĩ mawĩra-inĩ mao. Ngai nĩ araregana na andũ arĩa maroka na gĩthũri na mwĩtĩo wao na kwĩrehe o enyewe. No arĩa moka na Psalms chapter number 1, arĩa maregana na itindo moke maigue tu kiugo kĩa Ngai, onao matuĩkaga arimũ a kũrutana ũhoro mwega wa Ngai. Ngenaga mũno tondũ nĩ menyaga harĩ arĩa metĩtwo nĩ Ngai na matietithia rũgendo na rwaritũha nĩ arĩa maretongoragio nĩ Roho Mũtheru. Ndĩrerwo nĩ mũirĩtu wakwa mũno nĩ tondũ nĩ ndirikanaga ndaigua he ũndũ ngugaga, mũtumia wakwa nĩwe ngugaga watũmire, ndaugaga nĩwe watũmire honoke, no nake ithe ndacangĩire. No rĩu ta rĩu rĩrĩa Pastor Monica gũtwĩraga atĩ waigua mũndũ ũraiga ndegũthiĩ kanitha tene kana nĩ araigua kwĩgucia, ũkamenya no ũkorwo nake he kaũndũ karamũgucia. Rĩu ngũkenaga tondũ rũcinĩ rwa mũthĩ no njĩrirwo kaũndũ ta kau ndigũthiĩ thaa ici nĩ tene, na nĩ wega tondũ we kanitha rĩu nĩ tũkinyĩte harĩa heragwo tũtirĩ hunjagĩria. Toguo Deborahs marenda gũtũruta ũmũthĩ atĩ mũgoka gũtũruta na athuri anyu mũmatigire meruo-inĩ na mũthathiĩ mũcoke mũciĩ mũthiĩ mũmere andũ atinda yani ũũ. Aca nĩ twabundithirio na nĩ tũbundithĩtio tũnyitĩrĩre. We mũtumia mũthingu no ũtũme mũthuri wakwa ume mehia-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa oka tuĩke ningĩ atĩ rĩu nĩ ahonokire, rĩu nĩ agĩtuĩka gĩtarũrũ kana ahurage mbembe hĩndĩ ciothe arĩ we. Nĩ etĩkĩrio arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩraria ũguo tondũ nĩ ndĩramenya Thaburi kana Proverb chapter nĩyo Proverb kana thimo 31 nĩ ĩratũringĩrĩria mũno kuma harĩa verse 10. Mũtumia ngatha ngaririkana mũno nĩ tondũ atumia nĩ mũtũhunjĩirie. Mwathani agocwo. Rekei njũkagei ngamwĩra ma ĩrĩa ĩhoĩ, tondũ tũkũra nĩ kwaga ũmenyo na kwagĩa Danieli mararũgama ithenya-inĩ rĩa kwĩra andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai ndangĩtũigua na ndume ĩyo twerwo rĩ ĩgũkũnenehera piũ akorwo kũinũka
uthio kehie uthio karumane uthio geke maundu maria matarakenia Ngai. Twaheirwo mihirige etatu ni ao mam Reverend Rachel akihunjia hindi imwe agitwira mena pastor wetagwo wa iguru hindi ria makoragwo na mugunda wa Edeni ati atumia ni mithemba igana itatu. He wa mbere augire ni ucio wa Psalms wa Proverb 31 verse 10 kuria mutumia ngatha, na he ungi wa gwetirwo hau wetagwo commercial wife kana commercial woman, kaundu ta kau no ucio nake onekire ucio ni ahonokaga rucini niguo heo tigiti akinye kanitha, no akiuma kanitha akagwa ningi niguo athia heo mbeca cia gwika maundu maria we ni akoragwo ta uria twabundithirio ni undu okaga kanitha ni undu wa because itumiria ati no nginya thie tondu ni ndekeirwo. Na he no ngi nake etirwo ucio ni etirwo ritwa ria rituhire na riu ndikurigweta ni tondu tugucokera kuria tungatiri itumana tuhunjiria tondu he ihuru, he mutumia wonekire ni ihuru ucio ithe tutirakiona ihuru ria ingira handu uria ringitigarika. Ni njui Jesu Kristo uri hamwe na ithui tutongorie muthamaki wa thamaki. Ni kuremaga Ngai ithe witu uhoro-ini uyu waku Mwathani, andu makaga umenyo waguo Mwathani. Indi riu Jehova ndariria Ngai ithe witu kirindi giki muthamaki mwega kirugamite mbere ya nyumba yaku Jehova, tondu kirehirwo muthamaki mwega na ibuku ria Psalms chapter number 50 Mwathani mwega kuma haria muhari wa mbere guikurukania naguo Jehova ni kirindi giukire Mwathani mwega niguo kiria kuma kuri we Jehova ukiaria Ngai ithe witu nduna tuhitha ndundu muthamaki mwega uhoro wa andu megioneka muthamaki uritha tuteithie Ngai ithe witu tukorwo tweiguite tukorwo turugamite ithenya-ini riaku ritu Ngai ithe witu ria wira uria tuhete utungata-ini Mwathani. Hindi ria Ngai ithe witu turirikanagia ni ndagutia tondu ni ndamenya mam na ndihoya-ini ni ndamenya Jehova ni aragia hindi ciothe na ndaragia erungu kana ehithite. Kigoco kiu gia tongorio ni my sister hare kana mam haria hindi ria tongoria muthenya tocio wa muthi kwi mweri kwendio kwari mweri 19 ndarora muno kwi mweri 19 mweri wa 3 George wa Kinanda na no Grace ya Ngai uria muingiheire ni atungumanirio the haha ni mundu wari na roho wa kwenda kungaurania kigoco-ini. Mwathani agocwo. Reke tutigage kuhinga maitho kana gwitua tutiramenya kigoco ni kiagucanĩirio haha na hindi ria kiagucanĩirio nyumba-ini ya Ngai taumite ihinda ria kubundithio uhoro wa man and altar. Kigongona na mundu na kigongona na mundu ni gikuregaga na hindi ria kingikurega ni ndanyitana ni ndataukirwo na ihenya. Mwathani agocwo ndi utungata-ini wa kigongona giki he mundu kiarega na ni kiamurega na kia replace na ihe tondu ni arahetwo grace period erire na acokerere Jehova. Tuthie tucokere ni wega gucokeraga mweri wa 3 kihunjio George arerire maithori tondu ni ndikaraga haria mbere ni ndonire rwimbo rwathira ni ndonire uria mekugucanagiria uria gwathie koguo ndarora ibuku ria Ngai ndona nduma ingiuka niki ni ndona kuri andu no wecirie niwe na wecirie ni ungi no he andu already mirango yao yo tungata ucio yehera na twacagurirwo aria Ngai endete. Reke tutungate Ngai tondu ihinda riria turi nama. Ndirakenire muno ni Wanjikura niguo araugire witagwo ugituhunjiria uhoro wa John wa Psalms Samuel wa tuhunjiire chapter 21 ngikena ngiona he mundu gukuranirio mithabibu na mugunda wa kuhanda mboga ithe tu watuhunjirie na Bothu na Ahabu na mutumia uria ungi wahunjirie Ngai amurathime na amuririkane agituhunjiria Isaia 45 Ngai amuririkane inyuothe na mumenye Daniel akimwira uu ndaramwira ni tondu ni Daniel urauga ni twimenyerere na nduma igukira andu othe aria meguikara mataiguithanitie na Ngai. Tarekei ndimutige ndimuhe kiugo giki kimwe gikundeithagia kuma rucini na ni kiega ni tondu ni kia Ngai. Keibuku-ini ria Luka thank you Jehova ni tondu we niwe waragia na nduceragirwo ibuku-ini ria Luka. Nindiraririkana ni Luka 8 nikio murokage na turokage nyumba-ini ya Ngai tene tamenya gukoragwo gwathitwo uria no akwire anj gukoragwo gwathitwo araika muno na Ruth Kimani aingi makoragwo makiminister handu wiguaga maundu maroka magagukora. Riu giki ni kingorire Luka 8 muhari wa 11 kianjirio kuma Luka ni tondu ni tumio ithuothe Luka yo 8 muhari wa 11 niguo my sister uria uratutongoria na ciugo cia Ngai iria cie thiini wake akuhiririe verse chapter Luke chapter 8 verse 11 na riri ngerekano iyo itarie o
Mbeu icio nicio uhoro wa Ngai. Ni uhoro tu ithuothe, ni uhoro tu ithuothe na tunyitaga uhoro wa muhuri wa mbeu hindi iria aumagaraga, hindi iria arikiririe Jesu Kristo no wacokirie ciugo ici o toria twabundithirie uhoro wa pillars ni our sister Monica. Uguo noguo Ngai arenda, tondu mundu utari na uhoro wa Ngai na riri ngerekano icio kana eyo itarie o mbeu icio nicio uhoro wa Ngai. Mbeu icio ciahuragwo he mbeu tu yaguire tiri-ini uria utagireire, ingi mahiga-ini na ingi kundu tofauti. Ni undu wa ciugo icio nyingi na nini ni tumenye mbegu iria Ngai witu kana Jesu Kristo arari uhoro wayo thiini wa Psalm chapter number 92 na wandiki onaho tuthie twirute na twiririkanie. Psalms 92 irareriria uhoro wa mundu muthingu, ni kuhandwo nyumba-ini ya Ngai. No uhandwo ni Ngai nyumba-ini yake atari na bata nawe? Ndungihandwo atari na bata nawe. Nake Jesu Kristo riria okire ni onanirie nake ana ngerekano na indo icio na materi mahandirwo, materi tofauti. Rekei twitikire guciara mbeu citu iciare tiri-ini uria munoru. Na ndakena tondu mamu hindi iria wacokera ithoma riu watuthomera muthenya wa umuthi ria Exodus 27 watuturirikania nikuo kigongona gitingietikira guthie na mbere kiri na andu kirikitie kweheranwo nao. No kwina ihinda ria mundu kwirira, tondu kanitha naguo ti wa andu, kanitha no wa Jesu Kristo. Akoragwo ehariirie hindi cio niguo aheane ngarakano eno ya Luke chapter 8. Aheanaga na andu atumia mariho arutwo ake na atumia atatu. Hai mutumia wetagwo Mary Mumagidari. Ndukariganirwo Mary Mumagidari ni aregetwo nginya ni andu mahonetio ni Jesu Kristo. Metagwo Simon wa Mango ni mamuregete makauga we na mehia maingi gutukira. Onawe no korwo ngwandaike no reo nawe na mehia maingi, no ihinda riho riaku kwirira na ungirira. Mwene kuohanira ni ohanagira na agoka ageka wega. Ni njui Jehova niwe uri hamwe na ithui, tuteithie muthamaki mwega. Ndaika icio wanjihokera Mwathani, rekei twike Ngai ithe witu cia kuongerera ndungata cia kuhinya na kurehe Ngai ithe witu wagiriru na wiguano kigongona-ini kia Ngai. Ni thengio ni tondu we niwe Ngai. Ndagutia ndinyihitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia. Kanitha wa Ngai tuganire. Amen, amen. Karibu sana Ruth na mam, ni undu wa gitio giaku ni wega muno ni kunjitikiria njuke haha. Ngai amurathime. Amen. Ona ni undu wa maguta mau ma Ngai kuhiriria kigongona-ini kia Ngai, tondu kutangire uguo ni tungierwo ni tondu roho ni mwega na ni athanaga. Karibu sana Ruth. Have faith in God, that is what you need. Amen, amen, amen. God is good, and all the time God is good, and all the time gatia Ngai na ngamwira ni agiriire iguru ria mothe ni undu wa kunjihokera kahinda gaka kurugama mbere yanyu, na ndimwire muri athaka muno makiria. Amen, amen. Garuruka hari mundu ucio ungi umugeithie umwire atiriri, you are in the right place at the right time with the right people doing the right thing. Kogo ndukaone tohititie wikuria kwagiriire tugikoria kwagiriire ni undu wa Ngai, na Ngai ni mwega mahinda mothe. Ndi muhonoku, Jesu ni amenyereire, ni anyendete ni na nyumba yakwa. Ngaigua kumwenda muno makiria, ona gutuika ni anyendete makiria ya uria ndimwendete. Ni ndwaranite nake, ni amenyereire, ni andugite ni na nyumba yakwa. Ndi mami wa twana twiri, na ni ngenagira Ngai ni undu wa kuhe ciana icio, na ni njikaraga ngimeraga ni ndimendete. Koguo na inyu ni ngumumiriria, ikaragai mukiraga ciana cianyu ni ndimwendete. Ugaikara ukiraga kana gaku ni ngwendete, nigetha trust ikaruma, nigetha ona thie cukuru acamania na maundu maritu agoka ndakae kuigua guoya agishare na outsiders agakwiraga. Ni ndakena ni undu wa kwihokerwo ihinda riri. Ni Deborahs, Bwana Yesu asifiwe. Deborahs, Bwana Yesu asifiwe. Ni thengio muno makiria ni undu wa kunjihokera ihinda riri. Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega. Hindi ria nderirwo ni nguhunjia, ni ndarigirwo ni atia ingiuka guciana inyui,
no roho wa Ngai ni aranjaragiria wiki yo yothe akoretwo akinduta maundu maingi matiganite. Mbere nene ni arandutire uhoro wa kumweterera na kumwitikia na kumwihoka. Undu ucio ni urakoretwo uneneheire ngoro yakwa muno makiria. Akinduta uhoro wa kumweterera, kumwihoka na kumwitikia. Tondu kuhindi ndirakinyite muthia ngona tataroka. Ni uria maundu mathire mahana mabata maikuruka ngona tataroka. Ndageria kwariria ciana ciakwa gutiri urenda kunjigua. Ndageria guciana muthuri wakwa ndaranda ukwo. Riu ngona ngimutigira ngimwira baba ndaguthaitha tu thamaka. No ni ukire muthenya uria ndonaga tanduma itumanite muno makiria. Hindi ria ndonaga riu ni kwaharaga na gutiguthii uria ingirendire guthi ni okire na akinduta ndimwetagirire, ndimwitikagie na ndimwihokage. Oho ni aranjirire tucie na inywe uhoro wigie giving thanks to the Lord. Wiraga Ngai thengiu ri, wiraga Ngai thengiu atia. Umwiraga thengiu akuhingiria umwiraga thengiu atakuhingiirie umwiraga thengiu hindi ria kwirira umwiraga thengiu atia. No mucokagiria thengiu atia na ciugo na mbeca na kumutungata na kumuhoya umucokagiria thengiu atia. Oho aradora mandiko-ini niguhoya Pastor Dan atuthomere mandiko-ini marari Luka 17 kwambiriria kamuhari ga 11. Amen. Luke 17 kwambiriria kamuhari ga 11 wikuruke kinya 19. Twasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako. Hallelujah, hallelujah. Asante. Thank you, Jesus. Tuthome ibuku ria Luka 17 chapter 17 kuma verse 11. Kiugo kia Ngai kiratwira na gugikinya atiri hindi ria mathiaga Jerusalemu agitwikaniria Samaria na Galili na agitonya mucii umwe agitungwo ni arume 10 marwarite mago na marugamite haraya. Verse 13 makianirira na mugambo munene makiuga atiri Jesu munene witu tuiguire tha. Verse 14 nake amona akimera atiri thiei mukeyonanie kuri athinjiri Ngai. Na gugitwika atiri hindi ria mathiaga makihonio magithera na umwe wao ona ati niahonetio akihunduka agikumagia Ngai na mugambo munene. Verse 16 agigiturumithia uthi o maguru-ini ma Jesu akimucokagiria ngatho nake ari Musamaria. Verse 17 nake Jesu agicokia akiuga atiri githi othe 10 matianatherio kai acio angi kenda mariha. Verse 18 githi gutikana korwo mundu wao ucokete gukumia Ngai tiga uyu mugeni. Verse 19 niho twero turikirie nake akimwira atiri ukira withiire gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone. Amen. Andu aya mari arume 10 na mari na murimu wa mangu. Na murimu wa mangu ni murimu watumaga utahonagwo. Na andu hau maigitwo megitutu andu a itura riu riothe hau niho matwaragwo ni undu aria mena murimu wa mangu. Na hindi ria maiguire Jesu ni aroka makianirira makimwita. Riu ndienda twiyurie ni nawe ri ni mangu mariku Ngai anatuhonia, ni mangu mariku
twanahonio kuma hindi ya twokire kigongona-inĩ kĩa Theophila. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai anakũhotanĩra kuma hindi ĩrĩa twokire gũkũ? Kuma hindi ĩrĩa onokorwo nĩ ira ũramenyire kigongona kĩa Theophila, kũrĩ ũndũ Ngai agwĩkĩire mathaa macio mahĩtũkĩte. Ona ngĩkorwo no kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũrĩ ũrĩa Ngai akwarĩirie. Rĩu ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ndahonirio mangũ. Gatagatĩ ka arũme aya 10 no ũmwe tu wathire gũcokia ngatho. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩ ndahonirio rĩ, niĩ tondũ nĩ ndahonokire rĩ, niĩ tondũ nĩ ndonirio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, njĩrĩte Ngai nĩ thengiũ atĩa? Kwa gũkorwo Ngai arenda ndĩmwĩre nĩ thengiũ na mathaa makwa, na mathaa makwa mothe ngoragwo ngĩruta mawĩra makwa. Kwa gũkorwo Ngai arenda ndĩmwĩre nĩ thengiũ na gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 na ndutaga ũmũthĩ, mweri ũcio ũngĩ ngarega. Kwa gũkorwo Ngai arenda ndĩmwĩre nĩ thengiũ ona gũkaga gũthambia kanitha. Ithuothe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, ũkoria Ngai ũrenda ngwĩre thengiũ atĩa? Ũrenda ngũhũthĩre ki? Tondũ indo ciothe nĩ ciake. Fedha na dhahabu, indo ciothe, ona mĩĩrĩ itũ nĩ yake. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũria atĩrĩrĩ, ũrenda ngwĩre nĩ thengiũ atĩa? Ũngĩrora andũ aya nĩ marĩ na wĩtĩkio, they had faith. Na nĩkĩo moĩ twamwĩta no arĩũka, twamwĩta nĩ egũtũiguĩra tha na nĩ egũtũhonia. Koguo nĩ marĩ na wĩtĩkio, wĩtĩkio warĩ thĩinĩ wao. Niĩ nawe twĩna wĩtĩkio. Ngai atũrutĩte agatũkũra, agatũthomithia, agatwĩka maũndũ manene. Twĩna wĩtĩkio atĩ ona maũndũ marĩkũ mekĩka no arĩũka, atĩ ona kwaritũha atĩa no arĩhotanĩra. Rekei tũmenye nĩ mangũ marĩkũ maragiria tũtungatĩre Ngai. Ona niĩ ndĩho, nĩ kwanza ndĩyũragia o mũthenya kĩroko na hwaĩ-inĩ, baba ũrenda ngũtungate atĩa? Ũrenda ngwĩke atĩa? Ũrenda ngwĩke atĩa? O ũguo Pastor Monica atwĩrire, rĩmwe Ngai nĩ akiraga agagũkirĩra tu. Rĩu ũkĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ akira rĩ gũthiaga atĩa? Tondũ nĩ agirĩra rĩ gũthiaga atĩa? But somehow no arĩ gũtũma maandĩko-inĩ make, no arĩ gũtũmĩra mũndũ oke akwarĩrie na kuonia ũrĩa ũkuma hatĩka-inĩ ĩyo. Andũ aya rĩ 11 no ũmwe tu wathire gũcokia ngatho, o ũmwe tu gatagatĩ ka andũ 10 no ũmwe tu. Nĩ maigana Ngai agwĩkĩire, nĩ maigana Ngai anjĩkĩire, ndĩmũcokeirie ngatho atĩa? Kaingĩ nĩ tũhingagĩrio ũndũ nĩ Ngai tũkamwĩra nĩ thengiũ. Nilijua tu itatendeka, nilijua tu ataniwezesha. Wamwĩra nĩ thengiũ ũgoka ũkĩriganĩrwo, tondũ nĩ wamwĩra nĩ thengiũ tu na kanua. Ingĩmũrutĩra testimony yakwa harĩa ũndũ ũyũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ ũranyumire, na Ngai andeithie mũno makĩria. Kwĩ mũthenya wa Tuesday nĩ twekorire niĩ na nyũmba yakwa twĩ igoti-inĩ harĩa High Court. Ciana iria ciarĩkĩtie gũthoma gĩthomo kĩa law nĩ mekagĩrwo degree yao. Na hĩndĩ ĩrĩa ndekorire hau nĩ ndaiguire ndorwo nĩ thayũ. Ngĩũria Ngai, ndorwo nĩ thayũ ũyũ nĩkĩ? Handũ hangene nĩguo Ngai anjĩrire ndĩrenda ũnjokerie ngatho. Na rĩrĩa twaumire hau nĩ ndoririe Ngai, ũrenda ngũcokerie ngatho atĩa? Nĩ ndekorire ndĩ nyũmba yakwa ndĩ wika, ciana ciakwa igĩthiĩ maũndũ mao, mũthuri wakwa agĩthiĩ maũndũ make, na ngĩkora ngira Ngai nĩ thengiũ. Na rĩrĩa ndarĩkirie kwĩra nĩ Ngai thengiũ, about 4 or 5 hours anjĩrire ũguo nĩguo ngwendaga. Koguo ũndũ wothe ũreka ũragia Ngai ũrenda ngwĩre nĩ thengiũ atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ndacokagia ngatho ndahũririe thimũ yakwa, na rĩrĩa ndakirie thimũ yakwa ndakorire missed call nyingĩ mũno. Kila mũndũ anjũragia, nyina ng'endo ũkirire kĩ, tũreka atĩa? Ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ tũreka, ũrĩa tũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ndarũgama ithenya. Amen. Ndageria gũkũmĩrĩria atĩa andũ aya marĩ 10 na mahonirio mangũ matũraga marĩraga nĩmo, mahonirio mũrimũ warĩ mũru mũno, no ũmwe tu wathire kwĩra Ngai nĩ thengiũ.
ndiageria gukumiriria. Rekei twire Ngai ni thengio, rekei twirute kwiraga Ngai ni thengio, na ti kumwira tu ni thengio. Rekei tumurie urenda ngwire thengio atia, o ta uria tuinaga uhoyagwo atia Ngai, uthathaiagia atia Ngai, ni tumwire urenda ngwire ni thengio atia. O uguo twaikirio challenge ni our mom, ndimwitaga mami witu, atwira ati ingirwo neane mwana wakwa kana no ndimuneane, ingirwo neane kiria giothe giakwa nyendete ni undu wake, ati tondu ni ndimwendete. Hindi turaina rwimbo ni ngwendete Jesu, njigua rwimbo ru ni rurituhagira muno thiini wa ngoro yakwa, tondu ni ndigagwo anginjira tori erire murutwo mwe wake akimwita Petero rita ria mbere, ni unyendete? Petero ndataukitwo, akimwita ria keri, Petero ni unyendete? Akimwira ni ngwendete. Akimwira ndeithagiria ng'ondu ciakwa. Akimwita ria keri, Petero ni unyendete? Akimwira ndoragira ng'ondu ciakwa. No riria tiro ria gatatu ni amakire, tondu ni arigirwo Jesu arenda kunjira atia. Akimwira maundu mothe ni maku munene wakwa, uri urenda ndeithia gwika. Na ithuiri rucini rwa umuthi Ngai angigwita ajire wa maitha ni unyendete, ingimwira ii kana ngwamba gutithia, o ta uria twikirio challenge, o ta uria twikirio challenge. Rekei twiyurie, Ngai anginjuria muthenya wa umuthi ni ndimwendete, arenda ndige wira wakwa thiga mutungate. Am I available? Niguoneka, ingimuririkania hanini tu. Bishop to monthly prayer ni atwirire ni twatiga gutwika andu akunywa iria ringi, twiriaga indo nyumu riu, niguo atwirire. Agitwira riu gutiri gucoka kunywa iria, ithuothe ni twagimara, tondu we ni ehokerwo level ingi na ndangitutiga thi. Koguo o uguo abatira na ithu noguo tukwambatira. Ithuothe turera Pastor Monica, riu ti pastor, riu ni Reverend. Ini na nie we nawe ta wiyurie how Pastor Monica ararire watigao. Ndunatiga Pastor Daniel e wika, twatigwo turi ithuothe tukihakwo maguta ithuothe, na bishop agitugeithia agitwira ati ni atwamura. Ndamurire andu 10 kana 2, atwamurire ithuothe. Tani twiyurie kuma ndamurwo ri hunjirie andu aigana, kuma ndamurwo ri hoirie andu aigana, kuma ndamurwo ri njikite atia ungikenia Ngai, ndimwikite atia ingimukenia. Uguo niguo bishop atwirire hindi ya monthly prayer. Oho bishop aroka kwa mura kigongona aratwirire atia, atwirire turathi kuhunjia Nairobi. Amen, amen. Niguo atwirire ndigakorwo no ndiari kuo, no ni ndathikagiriria okuria ndari ni ndaruma. Niguo atwirire ni twehokirwo guthi kuhunjia Nairobi, na akiona ta twagia na doubt, agitwira na mwagia na doubt, mwarega kuga amen. Turathi kuhunjia Nairobi, turathi kuhunjia atia, arathi kuhunjia atia Nairobi tutari nake. Amen. Hindi ria Musa athiaga, hindi ria ciana cia Israeli ciathiaga bara, matiatigaga Musa, mathia makamuikariria ihiga, aiga maguru make thi makahotwo, oya maguru make iguru makahotana. Niguo aya oya moko na maiguru makahotana, aiga moko thi ni ugo niguo ndiramini. Oya moko iguru makahota, aiga thi makahota okay. Riu ri na ithuiri bishop ndangihota guthi Nairobi wika, ni turabatara tuthie, ni turabatara tumutware physically spiritually. Hindi ria wi Nairobi urorura, hindi ria wi Nairobi urathi mugikaga maundu maku, thi ukintercedagi,
thiĩ ũkĩaragia kiugo thĩinĩ wa Nairobi ĩyo, thiĩ ũkĩraga Ngai nĩ wa momora magongona macio, tondũ Nairobi nĩ yagĩte mũndũ ũngĩrũgama ithenya. Nairobi nĩ yagĩte baba wa Nairobi nĩ yagĩte, as in a spiritual father nĩ yagĩte, na nĩ kũrabatara. Kwa gũkorwo baba witũ nĩwe, kwa gũkorwo mami witũ nĩwe, ndiageria gũkũ encourage atĩa, ira Ngai nĩ thengiũ, wĩra Ngai nĩ thengiũ, mũrie ũrenda ndũgame ha, ũrenda njĩke atĩa, where do you want me to serve you, what do you want me to do, na nĩ agũtũteithia. Kiugo tũrĩa he ndĩ wa mbere nĩ tuonetio maũndũ mega na maingĩ na mathaka, rekei tumeke in practically, rekei tumeke na ciĩko. Amen. Rekei tumeke na ciĩko, rekei tutige gũthangania, rekei tutige kuona ta tutakinyĩte, nĩ tukinyĩte, gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ, tũhetwo maguta, gũtirĩ kĩndũ tũngĩgwatia, twĩna kiugo, gũtirĩ kĩndũ tũngĩgwatia. Atĩ Ngai nĩ aramenya ithuothe we are capable, ithuothe twĩna wĩigĩrĩrĩki, ithuothe twĩna wĩigĩrĩrĩki. Rekei tũhunjie Ngai, rekei tũmwĩre nĩ agĩrĩire, rekei tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Ona ndungata ĩno mũtũmwo ũyũ Jesũ oririe kana nĩ amwendete, ona maũndũ mamũritũhĩra atĩa Jesũ ndaigana kũmũtiganĩria. Na ũngĩthoma hau kĩanda, Jesũ nĩ amwĩrire kwĩ maũndũ magagũkora ũkũrũ-inĩ waku, ũreka wĩ mũnini, no ũkũrũ-inĩ waku nĩ ũkaremwo nĩ kũmeka. Ageragia kũmwĩra atĩa, agũtũra amũtungatĩte. Na ithuĩ maũndũ marĩa twĩrĩtwo nĩ tũtuĩte matua. Hakwa nĩ nduĩte matua, Ngũpwo nawe nĩ ũtuĩte matua, rekei tũtue matua. Na nĩ njũĩ Ngai ndagũtũtiganĩria, rekei tũmwende. Atwĩraga atĩa, atũmenyagĩrĩra ta kĩũma kĩa ritho. Imagine ritho na tũngĩambĩrĩria kũrũa, mũndũ wothe ehumbĩraga maitho. Ona kũngĩkio tear gas, mũndũ wothe ehumbagĩra maitho. Ta imagine we wĩ kĩũma kĩa ritho kĩa Ngai. Just imagine. Ona ni imagine de kiuma, I'm a very special person. De mũndũ wa goro, de mũndũ wa bata. Amen. Rekei tũtungate Ngai ũyũ tũtarĩ na guoya. Rekei tũmwende. Ta imagine mwana waku okiroko mwĩraga mam ninakupenda. Mwana ũcio gũkaga kwĩra mam ninataka, mam nifanyie. Mũthenya ũmwe mũri atĩrĩrĩ, na sasa wewe jumezoea kuniambia nipe, nifanyie. Sasa wewe unataka unifanyie. Sasa wewe nataka unifanyie. Mwanangu kuri unataka nikufanyie nini mama? Akwire kiundu tagi expect ahote. Akwire nitakufanyia wakati ukifika. Na ithuĩ Ngai nĩguo aratũria. Mũtindaga mũkĩnjĩra nĩ mũnyendete. Mũtindaga mũkĩnjĩra ũrĩa mũnyendete. Ndirenda mũnjĩkĩre ũndũ ũmwe. Ndirenda mũnjĩkĩre ũndũ ũmwe. Rekei twĩyũrie o mũndũ rita rĩake. Ngai waku ũrenda ngwĩkĩre atĩa? Baba ũrenda ngũtungate atĩa? Ũrenda ngũhe kĩ? Ũrenda ngũhe kĩ? Ithuĩ twĩciragia o mbeca tu nĩcio tũkũmũrehera. Rĩngĩ ona ndarenda, ona arenda no korwo gũkuongerera iria wĩ nacio. But arenda kĩndũ kĩmwe tu harĩ we. Maybe arenda mathaa maku. Ndagĩka 10 tu kana ndagĩka 20 tu. Rekei ũrĩa wothe tũrutĩtwo. Rekei tũwĩke in practically. Rekei tũwĩke na ciĩko. Rekei tũwĩke na ciĩko. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ngai wa moyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Itaikarĩte thĩ. Gwenda Pastor Daniel athomere Efeso 1.
Efeso 1 Efeso 1 kwambĩrĩria 1 kinya 5. Efeso 1 kwambĩrĩria 1 kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ niĩ Paulo mũtũmwo wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endete ngwandĩkĩra marũa maya andũ arĩa amũre marĩ Efeso o arĩa mehokekete tondũ wa ũrĩa manyitaine na Kristo Jesu mũroheo wega na thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona mwathani Jesu Kristo atĩrĩrĩ Ngai arogocwo o we Ngai wa mwathani witũ Jesu Kristo na nowe ithe ũrĩa ũtũrathimĩte thĩinĩ wa Kristo na irathimo ciothe cia kĩroho iria ciumaga igũrũ. Verse 4 kũringana na ũrĩa atũthurire thĩinĩ wake. Verse 4 tũcokere. Kũringana na ũrĩa atũthurire thĩinĩ wake thĩ ĩtanombwo nĩgetha tũtuĩke atheru na twage kaũgũ agĩtuona. Verse 5 na nĩho twerwo tũrĩkĩrie. Na tondũ wa gũtwenda-rĩ nĩatuororeire o mbere nĩguo tũtuĩke ciana ciake na ũndũ wa Jesu Kristo agĩgĩka ũguo no ũndũ wa ũrĩa endete gũtugana. Amen, amen. Tũrageria kũmĩrĩrio tũrĩ amũre, tũrĩitĩrĩrie maguta, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũigua guoya ona ũmwe. Ngai nĩagũtwarana hamwe na ithuĩ. Omagĩrĩria kanitha ũrĩa hunjagĩria, akĩmera mũtikae kũigua guoya na mũtikae gũtangĩka ngoro, gĩtũmi Ngai nĩagũtwarana hamwe na ithuĩ. Iheo cia kĩroho Ngai nĩatũhete, na ũrĩa ũtarĩ mũhe nĩtuonetio njĩra ya kũgĩa. Okumbũra Jesu nĩ mwathani, ũhere mehia na mawaganu mothe, ũcoke ũtue matua magũtwarana na Ngai. Na wona watua matua magũtwarana nake, iheo cia Roho Mũtheru, Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, ndaimaga mũndũ. Amen. Ndaimaga mũndũ, nĩakũheaga. Na angĩkorwo wĩnakĩo akũhete na ndũrahota kũrutithia wĩra, nĩagũgũtunya. Nĩagũgũtunya taranda ĩyo amĩhe mũndũ ũngĩ. Na handũ ha gũtunye, rekei tũtungate Ngai. Akorwo wĩhokeirwo waugire niĩ nĩ ndĩthambagia kanitha, na wĩrĩga gũkũ we nĩwe wĩyũĩ wĩrĩga gũthambia-rĩ, coka njĩra-inĩ. Ngai ndariganagĩrwo nĩ kĩrĩa wamwĩrĩra. Wamwĩrĩra no ũrĩthambagia kanitha ũriganĩrwo, coka njĩra-inĩ. Angĩkorwo wamwĩrĩra nĩ ndĩrĩũkaga fellowship ndĩ wa mbere na rĩngĩ nĩ ndĩrire ndinoka, nĩtũgĩe na kũhera. Nĩtũtige kuoya Ngai tarĩ itherũ. Nĩ aratungatĩra arĩa matuĩte matua, nĩ aramatungatĩra na nĩ arameka maũndũ mega na manene. Kwa gũkorwo tũrona twĩna ciana nini maũndũ atĩ nĩ twana tũnini, gũtirĩ ũndũ ũgwĩkĩka nĩ tũnini. Apana, magũgĩkũra na nĩ mekũneneha. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũritũhĩire ciana citũ, nĩ marĩa menja. Rimwe ona waragia wa makora makiona TV ukauga mbukoria mwathani. Gũkũ nĩkĩ rĩu ningĩ mweka. Amen. Ũkaigua ta ũngĩmĩringithanio, but Ngai agakwĩra marĩrie na mũthenya ũmwe nĩ makaririkana. Marĩrie na mũthenya ũmwe nĩ makaririkana. Kwĩna kana ndĩnako gwakwa ke form 3. Kana kau nĩ karagomeirwo nĩ kĩgongona kĩa lesbian. Na mũthenya ũrĩa baba wao okire mũciĩ agĩtwĩra mwana wakwa nĩ ararega cukuru, ndarenda gũthiĩ cukuru ĩyo. Tukĩmũria nĩkĩ, agĩtwĩra ndoĩ. Tukĩũria mamu wao akiuga ndoĩ, kiuga nĩ performance igwĩte. Kumbe mwana ndarĩ mũrata na nyina na ndarĩ mũrata na ithe.
Koguo ndari na mundu wa kuhingurira ngoro. Ni nda insistire reke njarie na mwana ucio. Na tukiaria na mwana ucio agituhingurira ngoro. Agitwira mari ekite. Oguo mama aratwiraga wa munyinyi tattoo agaki is true. It's happening. It's happening. Na ndugecirie ni wa munyinyi kana yo mwanake na ona muiritu na muiritu. Let's pray for our children. Let's pray for our children. Ni mwana ucio arabatara deliverance. Mwana ucio wamutige nyumba wiko ugiuka wakora ukauria mwathani. Reke turirire ciana citu. Reke turirire ciana citu. Na tutikaigue guoya guthi Nairobi kuhunjia. Reke tuthi tumomore magongona macio. Tondu aria mehokeirwo ni maregete kumomora. Koguo ninie nawe tuthi tukarute wira ucio. Nigetha ruciaro rwa rucio ukoneka andu a gutungata Ngai tutariho. Ukoneka andu a kwaria kiugo kia Ngai twehera. Ngai ni mwega, Ngai ni mwihokeku, Ngai ni mutugi, Ngai ni muiguatha. Tha ciake ni nyingi na wega wake ni muingi muno makiria. Ithu atumia tureto Deborahs. He maandiko maugaga tutuike marua mega magithomeka hari ciana citu. Cia atumia tumonererie uria magirirwo ni guikara, uria magirirwo ni kwihumba, uria magirirwo ni kwaria. Tondu na kwaria ni gutukite challenge kuri ciana citu. Gumutigana kiugo kimwe tu. Ngiwa moyo wa murathime. Na ndukaume utoritie Ngai urenda umwikire atia. Urenda gucokerie ngatho na ki. Urenda gucokerie ngatho na ki. No koro kiu tu arenda. No kio uregete kumwe maundu mothe mahinguke. Reke turie Ngai. Urenda gwire thengiu na ki. Urenda ki hari ni. Ngoro yaku ni umuhete but kwina kindu kingi arenda guku own kabisa kuma mutwe kinya kuguru arenda tuike wa aikare thini waku. Kogo my sister, my brother, my daughter, reke turie Ngai kiuria urenda guheki. Na wona kwira kiria arenda ndukae kuigwa guoya munengere. Ota muthamaki uria werire waugire mathie akira Ngai wona ndathie bara ndahota kirio kwenda nguhe nikio ngukuhe. Na riria mathire bara mahota Ngai amwirire wanjirire kirio kwenda nikio kuhe. Akimwira ngwenda uhe mwana waku wa kairitu. Na no kwari nako. Amen. Na no kwari nako. Aiguire ruo akirira but ndari na choice. Mwake hotana. Ukijirire. Tukirikanire. Koguo kiriko kiria urite na Ngai waku. Kana wanaria, kana waria, kana urire. Tondu nitugire, nituhoire. Na twira Ngai atuteithie. Utungata witu kuri urani na mahoro tuthinge. Reke tutungatire Ngai. Na wona to mutungatira ni gututungatira. Ngai wa moyo wa murathime na mwike maundu mega. Amen. Reke tuhoe. Awani ndacokia ngatho. Ngai wa matuni ni kujihokera kurugama mbere ya andu aku. Baba kungia gukorwo kuri undu ndauga utagirire. Ndahoya kwera. Ngoko gikoro kuri undu ndauga wa gukenia kuma no gosi gucokerere. Marathime meke maundu mega na mautugi. Tuonie njira Ngai wakwa. Tunyite guoko na nitugugukenia. Ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Amen. Amen.
watia imata wamanyu wendo munene mathania kuheguka matawani magwatio watia imata wamanyu muri na wendo munene mwathania kuheguka matawani magwatio. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia mũno. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa warĩkia kũhũthĩra Ruth Kimani oro wa gũtũririkania twarĩ aingĩ arĩa twathiĩte kũhoya, arĩa twarĩ arwaru, no nĩ warĩkirie gũtũhonia, no tũtirĩ twaririkana gũcoka na thutha kuuga nĩ thengio. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania, tũteithie mũthamaki gũkũria kĩũria kĩrĩa watũũria, atũrende tũgũcokerie ngatho atĩa na njĩra ĩrĩkũ. Tũteithie Ngai twĩmenye na twĩtaũkwo tũhote kũgũcokeria ngatho. Ndaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru haya amwe na family yake na rũciaro rwake, mũthikate Ngai no mũtungatĩre. Ririkana Deborahs othe arĩa kũrũgamĩrĩire, twarie kĩrathimo igũrũ rĩao, kuma arĩa mambirie rũcinĩ, Anjay, Kezia, Cheredi, arĩa othe mambirie, George, arĩa mothe mambirie hemeno kĩroko, twaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ũmamenyerere o hamwe na family ciao. Ndaria thakame Jesu Kristo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge ukiharagĩria 10% yako, offering yako, sacrifice yako. Na nĩ nyendaga kũũria kĩũria gĩkĩ, na arĩa marahanda mbegũ sana nĩ ndaconokire mũno. He ũndũ ũmwe tũtigaga na ũkoretwo ikimiza ndani yangu, tugaga offering, sacrifice na tithe. He mũyuthi ũmwe angorire kĩnjete rĩrĩ, pasi nimekuletea seed yangu iombe. Ũndũ ũcio nĩ wangire, ndamũhoeire na ngĩinũka mũciĩ, no ũndũ ũcio nĩ wangire mũno. Kiuga he andũ tũtigaga thutha, na mũndũ wothe wĩna seed arenda kũhanda, ye ahandagĩra wĩra wake. Koguo mũndũ wothe arenda kũhanda seed yake, wĩra kana kĩndũ gĩothe, mũndũ wĩna offering, mũndũ wĩna sacrifice, mũndũ wĩna tithe, na Biblia nĩ cirakinyire mũthenya wa ira. Koguo mũndũ wothe nĩ cia Gĩkũyũ, Gĩthũngũ bado na Gĩthwaĩri bado, no Gĩkũyũ kĩho na no 1,200. Na arĩa menja wa bũrũri wa Kenya nĩ cirokire na Milka Gitau, nĩ arokire na Biblia. Koguo mũndũ wothe wenja wa bũrũri wa Kenya na nĩ arenda Biblia, aranĩria na Milka Gitau. Nĩ waigua? Nĩ ndambia gũsupply Biblia nĩ ciambia gũkinya. Koguo nĩ niĩ, ona mwarega kuga nĩ niĩ next. Bwana tukuzwe. Nimuonire Deborah kwa kĩhako maguta magũthi nja wa bũrũri, anĩguo ndamwĩra Deborah wĩ maũndũ. Bwana tukuzwe. Thondeka mũhothi waku tũkĩaragia kiugo kĩu nĩ gũtũririkania gĩatũririkania. Tokorwo wĩciragia ũrĩ ona mango, no Roho wa Ngai nĩ akwĩra nĩ wathirirwo nĩ mango, nĩ wahonirio mango. Tondũ marĩ bara-inĩ magĩthiĩ, okorwo nĩ wathoma maandĩko wega, atĩ ũmwe nĩ agĩire no guũrio wa kũmenya haiya nĩ twaho. Koguo andũ acio angĩ nĩ mahonirio no matiagĩire no guũrio wa kũhonio. Until you get revelation ni wĩ mũrathime, ndũngĩmenya wĩ mũrathime. No nginya ũguũrĩrio wĩmenye haiya na ndĩmũririkane ndĩmũrathime. Hau nĩho ũcokaga maitho na thutha kwa haiya ndĩmũrathi. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũikara thĩ wone
uri oraria tiguo wariaga ni ukugia no guo na ni mande muririkane uri urehumba tiguo wehumbaga ni wikara thi uge ndimuririkane wagi oguorio werora wagi oguorio ni ukumenya na wamenya ni ukumuria urenda gucokeria ngatho atia urenda tujuge ngatho ni ati urenda tujuge atia urenda nguheki urenda ngunengererie ki no hau hakumwire urenda nguheki umenye atia ni no ndiragucokereria na menye ndiho no ndiramenya ndiraria ta kindu ndeja de what no uge atiriri aheanire Debora na ari ona Debora ndungimureka ngwiyire kathiri hanini ndungimurera ta thici ndiramurera toria ndaririre Richo. Very careful ndigeke kaundu njurano na Ngai ndikahane ta mwiritu uria wa muthamaki arerire Musa no ndagaire mauta ma Musa no ndimuciare ndimurere na njage kugaya kiria kithiini wa Debora no ingenda kugaya ni true kumurera no uge nakagaka nako ni karerire muno ti uri ugiuga shadow ugethi kuga shadafu ukaririkanio ni mona ugakemeria ugethi kumwira tiha raithi ai si rahisi vile unaweza fikiria si rahisi kugukirira Ngai be careful ukimwirira ati Ngai wae ngari mama ndirithianga nayo utungata muthenya wa methenya nigukakia wetiro wira wa 10,000 na ni Sunday ubatie guthi kanitha na wamwirire ngari yaku ni agugutwara utungata ugeka ki oka uheane ngari ithi kana ugeka ki ukirira Ngai mwirire kindu wi ati tutikagucania na ati hatire handu tukagucania nawe ri kana ri ukimwirira kindu be careful na thiu wikare thi urore tondu ni twaririkanio ni twahonirio no tutie turagia no gurio wa kumenya no ni twahonirio tuturaga tuhoyaga Ngai atuhonie murimu uria twahonirio na hindi ukumenya we muhonio oria mutungatiri atwira wamenya we muhonio uguka na kindu gia gucokia ngatho wacokia ngatho mirango ihinguke ngeina rwimbo rwa nindacoka kigongona-ini ukakuga ni wega tondu kwaria ma nimuririkane rehe gicunje giaku ningukwira tukirikiriria nindacoka kigongona-ini ukakuga ni wega tondu kwaria ma nimuririkane kigongona ni kindirikanite inacoka kigongona-ini ukakuga ni wega tondu kwaria ma nimuririkane kigongona ni kindirikanite ate nindacoka kigongona-ini ukakuga ni wega tondu kwaria ma nimuririkane kigongona ni kindirikanire naturaga njoyaga iroma
otana waelikana naliraga otuko na muthenya nalikorwo Ngai watirikana ate idashoka kigongone okakugane wega tondu kwariama demoririkane kigongona nekenirikane ate idashoka kigongone okakugane wega tondu kwariama demoririkane kigongona nekendirikane nendashoka okakugane wega tondu kwariama demoririkane kigongona nekendirikane Ngai nitwagutia na nitwakwambararia thengiũ nitwacokia ngatho tondu kigongona nigitũririkanĩte na nĩkĩo tũka thĩinĩ wa mathabahu-inĩ twaruta icunjĩ citũ cia 10 twaruta offering citũ ona twaruta sacrifice citũ tondu kigongona nĩkĩarĩ gĩgũtũririkana wiki ng'ima kigongona nĩgĩatũhumba nĩtwarĩa nĩtwanyua nĩtwĩhumbĩte nĩtuonete ha gũkoma na nĩkĩo twacokia ngatho wiki ĩno tũrathiĩ kwambia reke kigongona gĩtũririkane o rĩngĩ na gĩtwarane hamwe na ithuĩ tũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge tũikare thĩ hanini ngacokia ngatho thĩinĩ wa Deborahs na ngacokia ngatho nĩ ihinda rĩrĩa mwatũnengereria kana ihinda rĩrĩa twatungata hamwe na inyuĩ kaigua muoyo mũrathime ũrĩa mwatungatire Friday kaigua muoyo mũrathime Mama Njeri kiongozi wanyu kaigua muoyo mũrathime Friday ndiahotire gũkorwo kuo twarĩ kũrĩa njatha-inĩ twĩtatungatĩri nĩkuo twarĩ kampu ya thikũ ithatũ na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtũhotithia gũikara kuo Bwana tukuzwe thengio ngacokia ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ arĩa manyitĩrĩire mwaro ina hĩndĩ ĩrĩa twakinya Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega ngacokia ngatho nĩ we gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na gũthikĩrĩria kiugo na watu wa matua nĩ ũkwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai Ngai wa muoyo akũrathime na akũririkane mathaa macio waikara thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ matigakorwo ma tũhũ kĩgongona kĩrokũririkana na gĩkwararamĩrie mĩhaka Bwana tukuzwe next Sunday ni ya maratongoria ni Zion wazee ni wazee mwitaga men of United Pillars wewe athuri othe meko athuri haya mutioke athuri haha mbere athuri okai athuri haya oko ikaranĩtie na mũthuri na ndararũgama mũrie kare ũyũ wa mwena ũrĩkũ George kidogo okorwo ikaranĩtie na mũthuri na ndararũgama mũrie brother kaĩ ũyũ wa mwena ũrĩkũ mũrie kaĩ ũyũ wa mwena ni marega kũrio ka mũthuri ũngĩ ũrona eko eha ni marũgame ũkai athuri eni Apostle Ruben eko Jimmy Kiongo harĩa ni mũthuri ona Ibura ũyũ ni mũthuri
ka ibura tiguo eni heoge eko ndimagire sawa akonjira tu ni wa mwena eko athuri aya athuri aya iri moike Apostle Ruben doka kinaja iri moike kuma watoto pelekeni pa Apostle Ruben pale mbele kuma mwaya ayo moike iga merigothi nayo moike kuma iga merigothi athuri ne mogatete mogatete modhio athuri ne mogatete modhio aya tumotioke athuri ne mogatete athuri ne mogatete emi athuri ne mogatete modhio athuri ne mogatete atonyaga thĩinĩ wa athuri athuri makarũgĩra Jesũ nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo ĩni e muoyo rũgamai na igũrũ atumia tũhoere athuri aitũ Ngai nĩ tũgũtĩĩa na nĩ tũkwambararia na tũkũnenehia mũno makĩria thengio nĩ ũndũ wa pillars ici arĩa mareĩta United Pillars nĩo matuĩkĩte itugĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ akũnyitĩrĩra wĩra waku akũnyitĩrĩra ũtungata wako athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamatigithũkania na maroho mothe mangĩmagucia thutha ndamatigithũkania na magongona mothe mangĩmagucia na thutha ndamatigithũkania na stress ciothe cingĩmagucia na thutha ndamutigithũkania na challenges ciothe cingĩmagucia na thutha ndaria mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa marutaga na moko mao ũmaririkane no matuge Ngai
mahererie thoni ciothe, mehererie kĩeha gĩothe, mehererie gĩconoko gĩothe. Athuri aya mahumbe riri, matware ngathĩ ĩngĩ, maririkane no meke maũndũ mega. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia. Magĩtũtongoria mũthenya wa Friday thĩinĩ wa fellowship witũ, magĩtũtongoria mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa main church itũ. Ngai ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa ũthurĩte magatũtongoria, arĩa ũthurĩte makahunjia, arĩa ũthurĩte magatũtongoria na njĩra ya gũthathaiya, arĩa ũthurĩte magatũtongoria na njĩra ya kũkũgoca. Ngai ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega. Ndũgetĩkĩre maingĩrwo nĩ roho wa guoya, ndũgetĩkĩre maingĩrwo nĩ roho wa gũcoka na thutha. Aya ndametĩria ujasiri kutoka juu mbinguni, nimewaitishia neema kutoka juu mbinguni, nimewaitishia upako wa Roho Mtakatifu, nimewaitishia kibali, maana kuna Mungu kama wewe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge karibuni sana athuri. Tucemanie muthenya wa Friday na muthenya wa Sunday. Ni arathime. Ni mwana uria mari athaka. Bwana tukuzwe. Ni athuri ni maririkane. Ni mugereti atumia. Ni mugere atumia mwebere. Bwana tukuzwe. Na athuri othe matongoragio ni George Kiarie na Pastor Dan. Athuri gĩkundi kĩa athuri United Pillars matongoragio ni Pastor Dan na ndathi gũgwĩta apostle. No mnyo mũthĩ ũhana apostle. Tarogama George Kiarie. Marona na Trizeko mũthĩ. Sunday school niegwa ciana ukambere Triza ni ageretie. Bwana tukuzwe. Kana ndageretie rĩu ũtigetie ke ndona mũthĩ hana apostle biũ. Mũthaka ndũgacokerere kaki tumithie tũngĩtũna. Tukuzwe. Nĩngoragwo ndĩmwendete na nĩkĩo kaingĩ ndacemania mũndũ e mũthaka niĩ njĩra mũndũ nĩ mũthaka. Heigo niĩ ndiĩciragia ũndũ ũcio nĩ ũkuagwo ũritũ nĩ andũ. Heigo twacemanirie na Francia no mũthĩ ndinamuona eko. Kaĩ ũcokire na thutha? Ngũmenyerete haha mbere. Bwana tukuzwe. Heigo twacemanirie na Francia harĩa mũkĩra wa bara. Ngĩmwĩra Ngai mawi mũthaka. Ngĩmwĩra ndũgacoke weka kĩ? Kwenja gacuĩrĩ wĩ mũthaka mũno thondekaga ũguo. Fresh ũkire kũnjĩra ciugo atĩ ndarĩrwo nĩ mũndũ nĩ mũthaka. Rĩu niĩ ndiĩraga mũndũ atĩ niĩ ndona mũndũ nĩ mũthaka nĩ mũthaka. Ndieyugithagia na harĩa wagũithia. Heigo ndakwĩrire Kezia nĩ ũgũithĩtie. Heigo nderire Kezia ndigakuone na njuĩrĩ yore ũthiĩ saruni. Ona meridio nĩ kĩreka na gĩtambaya. Harĩa mũndũ agũithie ndĩmwĩraga na kayo mũthĩ nĩ wago. Ta mũtumia ũyũ wa maitho mana ũyũ haha ndĩmwendete mũno hĩndĩ arekĩra mawigi marĩa magũtuma na njuĩrĩ. Ũkorwo mũthaka. Ũkorwo mũthaka. Ona kana mama David kwĩraga wa mwakiti mwĩraga nĩ njĩraga andũ ndacemania mũndũ wĩ mũthaka ũmũthĩ ndũnagũi no wagũithia no nginya ngwĩre thiĩ ũcema kana ndimũtwaraga ihenya kĩnyũthi-inĩ. Ona njĩra mũndũ kĩnyũthi njoe magathĩ na hathu na ndacemania na mũtumia wake ngamwĩra ũyũ nĩ athiĩ kĩnyũthi ndagoke rĩngĩ guo. Nao atumia monaga ihinda rĩega. Pastor nimemwambia nakata. Kamenye ena hea uka.
Bwana tukuzwe. Yuthi othe meko, yuthi murogame. Umothe Pastor David wanyu ekuo, yuthi rogamai. Pastor wanyu ekuo, Pastor David rogame na yuthi yaku. Mo yuthi wothe rogama. All youths. Mwanake ndageithi haria na njira bado ajafika na ndirona akirogama mwena-ini wa yuthi ni ngiakugira. Kogo yoyo Pastor David wanyu. David bado ndurauma yuthi-ini niki bwana urakinjirite maundu ni mega kaihema cirambũriki. Bwana tukuzwe. Ni mugucemania na Pastor David. Pastor David niye arugamireire gikundi kia youth. Mutikuhura makofi. Kana timu mwega. Pastor David si ni mzuri. Mimi nimesikiza teachings zake. Najua ni mzuri. Pia hata mimi nitakuja mara 1 2 3 tukagia na ihinda ria kwaranĩria niguo muhote gukinyukia kirathi kiriku kiu kingi. Koguo mwetu ni Pastor David ukamenya dina mutuma tie etuma ni kumutuma da na kia muikarira mugoka ngamuho ngamuonia na guku thutha chwa chwa. Bwana tukuzwe. Athimo-ini Ngai. George Murani murambiri evangelism. Tugucemania umuthi ari othe mothania goco Ngai aratwirithie turute wira wake muthenya umwe tugucemania wako wi hau ni wiguwa wina that grace ya kuhunjia ni undu wa kuma nja kana evangelism. Togo pastor ajihokeire mwena ucio tugucemania praise and worship mwiko no wi hau no ko wi asha tondu kuma nja kwenda andu meiguite na mebangite nigetha tukorwo twina ihinda ria kuhoya hamwe tubangane tumenye pastor itu aria marathimitwo na andu atundo tondu kuri mundu ngituma athiorio Jesus yo hunjagia gwikiri ati ari ndiguko andu mena ugi kiroho na kigo kia Ngai ugo ni tugucemania muthe pastor. Amen. Thank you. Na kio gikundi kia pastoralism ndauga wega pastorism ndauga wega kirugamirirwo ni wa Pastor Dan. Nindirathibangite maundu mega nindirabanga wega uko ndirabanga wega moje ko mundu wothe wiriragiria na ti mundu wothe wiriragiria. Ndiramwirire ni ugurwo na mundu andu makihunjie gikundi-ini ni turathi tugitaukagwo uye na mbegu ya utungata irenda tu ukunachoha ikorwo igiuka wega. Nindamwirire ni kuri teaching, ni kuri training, ni kuri coaching na ni kuri friendly. Koguo mundu emenya ahunjie tukaigua mundu ucio utungata wake ni we yumeria kiria renda no gwika ki kuticho hanini na kutraino afu igire coaching na maundu mothe maigire ki wega. Koguo gikundi kiu kia pastoralism kirugamirirwo ni Pastor Daniel. Pastor Daniel ndurugame. Bwana tukuzwe. Koguo ni ukuhota gucokaniriria acio aria atwaririe haria muthenya wa Sunday ni gutumenye maundu meri matatu. He undu ngidigitie monthly prayer ni tariki cigana mweri wa 10. Bwana tukuzwe. Na turathi gwika ki ate pastoralism Passover na turerirwo ni igongona ritha na rekei ndimuyire thiri ha uria ndiraiguithika thiini wakwa. Prepare yourself very well na nduke prepare wiki ya mwisho. Start today. Ndimwire atia he undu tungika ndimwire no nyende tuikare mahoya-ini 24 hours o'clock. Julia atia 24 hours o'clock. Julia mutijurie atia
ani mtoto wako omodo itha omodo tukona mathaa maigana 24 tugayane mathaa matandatu. Ani je yako upande gani? Tugayane mathaa matandatu mtoto, tugayane mathaa matandatu. Si tukienda kuanzia saa 1 hadi saa 6, afu wengine wachukulie kuanzia saa 6 hadi saa 12. Si tutakuwa tumeenda 24. Akana tugayane mathaa 12, 12 hours, ndio tugawane 12 hours, tuchukue 1 hour twemakiria madu 12 ha, ndio oko twemakiria madu 12 thini wa ithaa rimwe twerane nigana makuoya kuma themwe ngina thaa 2 kuonekane nigana makuoya kuma thaa 2 ngina thaa 3 kuoyekaine uri ungi okuoya kuma thaa 4 ngina thaa 5, thaa 5 ngina thaa 6, thaa 6 ngina 7, 7 ngina 8, 8 ngina 9, 9 ngina 10, 10 ngina 10. Aria mahoire themwe ya rucini makahoya themwe ya aria mahoire thaa 2 no makuhoya thaa 2 cia aria mahoire thaa 6 cia muthenya no makuhoya aria mahoire thaa 7 cia muthenya no makuhoya. Riu tugukorwo tuikarite 24 hours o'clock na ithaa riu rimwe rikorwo ri fasting no rimwe ithaa rimwe dry fasting ya ithaa riu. Ona mundu uranyua dawa ndangiremwo ni ithaa riu. Iko sawa? Iko chonjo? Haya ndio ni andu ndirugamiriro. George tarugama, Pastor Danny rugama, Pastor David rugama, Evangelist George rugama, Apostle Ruben Neko toko ni athire tena no ni demu understanding. Apostle Ruben Neko demu understanding rimwe uria akoragwo athiete kuja. Pastor ucio ngeta go pastor Chege. Pastor Chege eko oka bas. Haya atumia Anisia rugama, Amwagi rugama, awa mamu wa matheri rugama akororaga mundu ungi. Kezia rugama na mutiokia mbere nigo menyeka namba ni aingira. Wanjeru itu rugama. Atumia ni twakinya atandatu. Haya shosho wanjeri ndurugame 2 5 6 ni aingira wega. Ni makinya 12. Ni makinya 12. Turabirie mwana uriku? Turabirie he George. Haya tuambie. 1. Sema tu vile umesema 1. 4. Ni 12. Umenye George urahoya kwambia themwe ya rucini ngina themwe ya rucini ngina thaa 2. Oho themwe ya hwaini ngina thaa 2 na ni fasting. Ni waigwa George madukathi muturaine tondu hau niho ikoragwo icikite ma na uikaraga opposite right to them. Devio koya thaa 2 ngina thaa 3 cia rucini na cia hwaini. Pastor Chege thaa 3 ngina thaa 4. Oho thaa 3 cia utuku ngina thaa 4. Pastor Daniel thaa 4 ngina thaa 5.
oho thaa inya cia ũtukũ nginya thaa ithano. Apostle mwerũ Bwana tukuzwe, ukoerera kwambia thaa cigana? Thaa ithano nginya thaa thita. Oho kwambia thaa ithano cia ũtukũ nginya thaa thita. Apostle kai moikara hamwe apostle erũ apostle kwambia thaa thita nginya thaa thita cia nginya thaa mũgwanja. The same thing thaa thita cia ũtukũ nginya thaa mũgwanja. Mama Rayo, umesikia? Mama Rayo eko? Simama Mama Rayo. Aki useta Adam umukumbushe, si ndio? Bwana tukuzwe. Nyina Jeri witu kwambia thaa mũgwanja nginya the same thing thaa mũgwanja cia ũtukũ nginya thaa. Kezia witu kwambia thaa inyanya nginya kenda. The same thing kwambia inyanya cia ũtukũ nginya. Anisia witu kwambia kenda nginya. Wa Mwangi witu kwambia 10. Wa Matheri witu kwambia 11 nginya thinashara. Shosho wa Jeri witu kuma thinashara nginya. Bwana tukuzwe. Andu athemwe rugamai na mutikakerie. Mutikarugame. Mundu ukwenda kuingira githaa kiu, si umejua? Mundu ukwenda kuingira kwambia themwe, si umejijua sasa? Si umejua ni wapi utaingia? Na inyothe mutikorere themwe tando nindiramuona mukuhura mathabu makoro gukira thaa thita. Kwanza ukuhura thaa thita, thaa mũgwanja, thaa inyanya, thaa kenda, na niho gatoroka cikage. Bwana tukuzwe. Mutigetikire gukoma kana ndemubange. Ndemubange. Ukirai andu atha kenda ogwo mukukirite inyo muri atha kenda. Bwana tukuzwe. Ogwo mugukirite inyo nia mundu atha kenda no. Haya ikare thi ni wenu wona gikundi. Andu ange marugame. Thaa inyanya ikarai thi. Andu ange marugame. Marugame. Ni mwarigania. Acio ni athemwe cia rucini. Ekundi kenge kirugame. Acio ni athaa thita. Tutigitio nao andu ange marugame. Acio ni athaa 11. Andu ange marugame. Acio ni athaa 5. Andu ange marugame. Acio ni athaa 8. O thaa 8 ni hari thaa mũgwanja. Andu ange ni marega. Tamaka ni we urehoera tinie. Ni we urehoera ni undu wa batha. Tutigetie thaa cigana? Thaa 3 na acio ni athaa 4. Haya gikundi kingi kia thaa 3 kirugame. Andu athaa 3 rugamai. Arega. Thaa ingĩ nĩ tuheanire.
igire ni tuheanire kuma thaa imwe nginya thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ nginya thaa inya. Haya andũ angĩ a thaa igĩrĩ marega wetie ready we wa thaa cigana othe sawa. Thank you. Ana we mami wa kĩgongona mama ndiroka ngĩcagũraga tũtigĩtie thaa cigana thinacara thaa 11 thaa 10 thaa 2 na thaa 3 na thaa 4. Andũ a thaa ĩmwe tarũgamai rĩu nguga andũ a thaa ĩmwe mwarũgama mũkainũka acio angĩ ndigwo nao njĩke ũguo tondũ matirenda ithanjĩri ũrauga atĩa o mũgokĩra na nyina njeri koguo ithanjĩri nĩauga makomanĩrĩrie na mũndũ wa na ndũkaiyĩre mahoya ma nyina njeri bora tukuzwe shenie yaria andũ a thaa igĩrĩ rũgamai twĩkange ihenya nĩguo twĩke kĩrĩa. Andũ a thaa igĩrĩ mũkahoya thaa igĩrĩ cia rũcinĩ na thaa igĩrĩ cia hwainĩ. Andũ a thaa igĩrĩ haya. Andũ a thaa ithatũ haya. Andũ a thaa inya. Andũ a thaa ithano. Andũ a thaa thita. Andũ a thaa mũgwanja. Andũ a thaa inyanya. Andũ a thaa kenda. Nĩ thaa inyanya kana kenda? Thaa kenda. Andũ a thaa kenda. Andũ a thaa 10. Andũ a thaa 11. Mr. Mazeri onakio andũ a thaa 11 matongoretio nĩ Mr. Mazeri. Tekunyo nĩ andũ a thaa 11 nĩ aingĩ we. Thaa 11 thinacara. Andũ a thinacara ndirona moko. Thinacara ndirona thinacara. Thinacara cia rũcinĩ na thinacara cia hwainĩ nĩho tũtigĩtie. Kwĩ andũ matirĩ moroya moko. Mwĩre tu oya guoko. Tororo ũcio ũmũroreka nĩ wamenya nĩ wa thaa cigana. Meri we ndinona guoko. We wa thaa thita. Yuthi eko. Yuthi meha. Yuthi ndamaikia thinacara. Gwĩciria na tũbatie gwĩka exchange. Mũthiĩ thinacara na pastor wanyu. Nyina anjerie ingire thaa igĩrĩ. Shosho anjerie ingire thaa igĩrĩ. Si ndio poa David? 6 ya asubuhi na 6 ya jioni. Si mko chonjo? Juu kama mnaweza patana hapa siko chonjo. Kogo pastor wanyu ni ndamuikia thaa cigana thinacara. Kogo yuthi othe ni ya thina. Ni waigua Charles thinacara. Ndagũkora TikTok nĩ ũkũnjĩra. Thinacara cia rũcinĩ na cia hwainĩ. Na ũcũcũ wa njeri nĩ oya thaa igĩrĩ. Koguo andũ a thaa igĩrĩ mena cũcũ wa njeri nake yuthi ina pastor wa Pastor Dan. Ngai nĩ ndagũtĩana nĩ ndakwambararia nĩ ũndũ wa ndungata ici. Tũkĩingĩra kwambia mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ 24 hours o'clock nĩ ũndũ wa bathaka iria mbere itũ. Tũkĩhoera mĩrĩ itũ nĩguo tũtikaikanĩrie guoko nawe, nĩguo tũtigoke gũgũtirika ta ũrĩa Judas ekire. Atĩ ũgire ũrĩa mũgũikanĩria moko nake
ucio ni aguka guguthigana tuteithie Ngai tugithi kurutirwo igongona rika tukiruta igongona riri wacha mbingu ikatufungukie reke maundu maitu makahinguka reke motungata makahinguka reke gugakorwo na uciaro mweru thiini witu tuhoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge murabarikiwe na Mungu. Erocio Jehova arokurathima rathima wa keri umwire wa gatatu turathimire tukunyitanire na online na TV ni tumere rathima kigongona nawe Jehova arokurathima na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu Jehova arokurathima na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu Jehova arokurathima na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu in Jesus amen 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 Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega ni ndakena guikorwo na inyue kuma rucine nginya thaa ici ngeithi nyingi kuma kuri our mom na ngeithi nyingi kuma kuri our dad ni mwaciamukira